So, habari zenu, Merry Christmas. Goka mwĩ thayũ. Ndehoka Jehova nĩamũmenyereire na akamũgitĩra. Karibuni sana gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ. Tũmũmĩrĩrie ndagĩka cigana ũna tũmwĩkĩre hinya nake Ngai one mweke ngoro-inĩ cianyu. Ona twarĩra rĩmwe nĩ tũthekaga na tũgacokeria Ngai ngatho. Tuma kũndũ tũkũrĩraga, tuma kũndũ kuma na kĩeha, tuma kũndũ gũkũiyũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, no nake Ngai nĩendaga ningĩ tũgakĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkĩũmanĩrĩria, ona kũhana ũrĩa kũhana tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũũmanĩrĩria, na nĩkĩo twĩ haha. Wakorwo ũrĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno, wĩna moritũ, wakorwo ũrĩ mwaka wĩna mĩhĩnga, ndwagĩte kũhĩngwo nawe, wakorwo ũrĩ mwaka wa lose mũrata nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo, wakorwo ũrĩ mwaka wa kuona maũndũ maingĩ mũno, no nake Ngai nĩendaga tũkaririkana kaũndũ kamwe, ekire gagĩgũkenia na gatiagaga na ti kamwe, nĩ tũingĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Shadrack Kahonoki, tũrera andũ tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tũtingĩaga korwo no ũririkane 2020 hĩndĩ ũkuoneka gũtarĩ na ũtheri, hĩndĩ ũkuonekanaga nduma nene, hĩndĩ ũkuonekete ta mũndũ wothe gũthira nginya tũkagũrwo makũnia ma maratathi meho marĩa twari tũthikwo namo, magavana makambia kwĩharĩrĩria na magaceti kĩgĩna aside ikĩambĩrĩra kũrĩa tũgũthikwo. Wamenya we gwata ndũngĩrĩ ho ndwaririkana ũguo, kũringana na twerĩtwo tũthingĩre ho we, twerĩtwo Africans tũgũkua ona ndiũĩ ta anyenje tũrĩtagaragwo. No Ngai nake no akwĩ mwĩhokeku. Ngai ndangĩigananio na mũndũ. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo nĩgetha ona ithuĩ tũkĩoya ithenya na itemi tũkĩmwambararia, tondũ nake nĩakirĩte etereire mwaka ũgĩthira aigue tũngiuga atĩa maũndũ mamwe ingĩ. Ndũĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ maroiga atĩa arĩa waneka wega. Tũtiakuire ũguo twerĩtwo, tũtagĩkuire, ona tũtiathĩnĩkire atĩ mũno ũrĩa tweciragia. Nĩtwamakĩtio kũigana, kũmakio nĩtwamakĩtio, nĩtuge gũtiarĩ kũhũthũ. Atũmakia matirĩ metĩkia hau atĩ nĩguo gwaikarire. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũkĩambararia Mwathani, na maũndũ ma Ngai nĩ maingĩ na nĩ manene mũno. O tũrĩa mũini he mũini woinĩgĩte akiuga ona ingĩoya thĩ ĩno yothe ĩtuĩke ibuku, nayo rĩo iria rĩrĩa inene rĩtuĩke rangi wa kwandĩka, akauga mawĩko mau matingĩiganĩra. Rĩu nĩ tondũ ũrĩa ahotetwo nĩ wega wa Ngai, na barothi nĩ wega kũhotagwo nĩ wega wa Ngai iyo hĩndĩ yothe, na ona wĩharia ĩrĩa ũrĩ hotwo nĩ wega wa Ngai, tondũ wĩharia ona gĩtũmi. Kana toguo ta rĩu ndiarĩ ICU, hario yarĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Hotwo nĩ wega wa Ngai o harĩa hothe ũrĩ, iganwo nĩ wega wa Ngai. Kana ndũnathiĩ thigũkũ, kana kũraikarire atĩa, kana ndũrĩ wĩra, kana kũrarĩ kũritũ, tamba ũhotwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha Saitani aconoke, tondũ Ngai nĩagũtigĩtie wĩ matigari, na gũtirĩ kĩndũ kĩgata gũtigio nĩ Ngai wĩ matigari, tondũ kũrĩ andũ thaa ici marĩra thigũkũ mbĩrĩra, na tũratũraga nao gũkũ tũtembeaga, mararĩ arata aitũ, mararĩ andũ aitũ, no matinakinyanĩria. Koguo nĩ wega kũhotagwo nĩ wega wa Ngai, ũkera Ngai nĩ wagĩrĩire hingo ciothe. Mwathani o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩtwa ona he mũini woinĩte gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Otherwise niĩ rĩkĩrĩ o thayũ. Merry Christmas. Ndĩ mwega na Christmas, na Jehova nĩamenyereire. Niĩ hamwe na family yakwa na ngagoca Ngai, mũgeithie mũno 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 nĩ family yakwa. Ndageithĩka ũmũthĩ ndakũrehere ngeithi na wanjĩra nĩ ũgeithagia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Barũthi. Rĩu family yakwa ndĩgĩkũgeithĩtie na nĩ matwĩroragĩra, nĩ njũĩ ona nĩ maratwĩrorera. Rĩu matũgeithie. Ona Nyambura nĩ mũkenu mũno akĩrĩ o harĩa, na onake ndagĩũka ya gũkorwo nĩatũmanĩte ngeithi, tondũ tũkiuma nake ngathiĩ kũrĩa Ngeca. Ti ũndũ mwega, ti kĩama kĩu. Rĩu niĩ na family yakwa twĩ sawa, tũragoca Ngai na tũrarĩire Christmas o wega, na ciana ciothe. Na thengio no wandũmĩire thigũkũ, Ngai akũrathime. Hĩndĩ ĩyo ũkĩndũmĩra ndarĩ toro, ndarĩo nĩkĩo ngwĩciria ona ngwĩciria mũthenya ũcio wa Christmas ndatindire toro, nĩwendete kũigua wega. Nĩwanjĩrire. Ndũkuona gũkũ? Wĩna homa ĩrĩa ĩtagwo kĩhuti, njiguaga ĩgĩtwo kĩhuti. Nĩ ya ngaranga na ndiũĩ yatirwo kĩhuti nĩkĩ.
na andå ana hau kabere no magätwire ĩyo nĩ andå ara wega wiki ng'ima na nĩkĩo andũ aingĩ marona itegwĩka programs ona icio ciraranaga ciarĩ cia last week the other week ngagĩcokeria Ngai ngatho na kũrĩa nyuma MCA rĩo nake na homa rĩu ndakĩona maũndũ maya me kũndũ guothe rĩu rĩ ihinda rĩrĩ tũtangĩteithio nĩ Ngai rĩ nĩ kũritũ mũno tũrabatara wega wa Ngai ũteithie tondũ rĩu nona wathiĩ ũkagĩa homa ta rĩu ona nani ndaka kũhona ningĩ ngakorwo ngĩe nayo kana rĩngĩ ũgakora family mũndũ ũmwe nayo rĩu no Ngai agĩũkire na no okĩte na nĩkĩo twakiuga ũmũthĩ rĩ tondũ nĩ tũrarĩrĩria Christmas wega rĩ o ũrĩa kũngĩkorwo kũrahanaga ithuĩ haha barũthi twĩraga andũ atĩrĩrĩ tũtinoka kũgoca Ngai mũno nĩ gũtonga tondũ kwĩ mũndũ ũkĩrutaga o ira hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩrĩire kana kũiga nĩ ndĩragũrire gakari mwathani agocwo nĩ ndĩrarekirie kaburoti nĩguo agĩaga na ũira no nĩ twĩraga andũ o mũthenya gĩetha na ũira mwerũ tondũ Ngai nĩ atwaranaga nawe koguo Christmas ĩrarĩ njega ona korwo ndũnarĩa cabaci kana ndũnarĩa bicindina cicona ũrarũmire nĩ cabaci ndinarũma no rĩu rĩ no ndĩrĩga gũtirĩ Ngai githĩ ndũrĩ muoyo na nĩ ũraruhia rĩu ndirathiĩ rĩu werĩ hĩndĩ ũtũma ndirathiĩ kĩongo kĩrahũra thagaco ona ndũngĩkĩra harĩa na nĩ mũthenya wa thigũkũ ũkarigwo kaĩ Ngai arĩ na mũbango ũrĩ onete mũndũ ũngĩ watetetie Ngai atĩ tondũ ndarĩ na gĩa kũrĩa agĩcoka akĩona mũndũ ũngĩ mũrwaru mũno nake rĩu mũndũ ũcio wahinyĩrĩrĩkĩte mũno agĩtetia Ngai nĩ ũrĩa arwarĩte agĩkĩrwo ambulance-inĩ akinyio thibitarĩ akĩona ũngĩ wakua rĩu rĩ agĩkira ki akĩona ona akorwo niĩ ndikĩrĩ mũhũtu rĩ ndirĩ mũrwaru nake ũrĩa mũrwaru ona akorwo nĩ mũrwaru rĩ ndakinyĩtio moca ndanakua ĩndũ gũkĩona koguo hakorwo o mũndũ ena ithenya rĩa kũgocithia Ngai o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ta rĩu nĩ ũrakomire mweri 25 ngĩri watindire gatĩinĩ no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ũrĩ muoyo koguo ĩno ũndũ ũngĩgocera Ngai na rĩu tondũ Christmas nĩ tũrakĩrĩire o ũrĩa tũrarĩire rahanaga ona mũtuĩroreri witũ o ũrĩa ũrarĩire hana tiga kũmaka tamba guoko na igũrũ uge haleluya tamba ũgoce Ngai wa rĩera tondũ nĩ ngwĩraga niĩ ICU ndanyua mĩtũngi 5 na nĩ nderagwo mĩtũngi ĩno ĩngĩhĩtia gũthiĩ yethwo yage we no wahurũka kana tiguo we ndonire kabisa niĩ hau nĩho mũndũ amenyaga bata wa rĩera rĩrĩ tũhuo ĩndũ ũmenyaga bata wa rĩera ũkamenya bata wa gũtambũrũka rĩngĩ ndũrĩte no nĩ ũrokĩra ũkoimagara rĩu he maũndũ Ngai agwĩkĩire na nĩ mũtũrenda kwaria ũmũthĩ tũhe moko na igũrũ ithuothe matukũ macio matigarĩte thikũ 3 tu mwaka ũrũge barũthi witũ twambe twĩre Ngai nĩ wagĩrĩire twakorora mwathani rĩ Ngai nĩ wagĩrĩire mwathani twambe tũteanĩrie mathĩna marĩa matũrigicagĩria rĩu twambe tũteanĩrie maũndũ mothe barũthi twambe twĩre Ngai witũ nĩ wagĩrĩire tondũ kũrĩ maũndũ wĩkĩte ona kũhana oro ũguo rĩ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ Ngai tiga no ũrarĩ mwena witũ rĩ korona ti atĩ ndĩroraga ĩndĩ ũragĩte andũ tũkĩonaga rĩu no ĩroraga na ithe twĩroraga na ithe niĩ kwanja ona ti kũigua niĩ ndĩ victim warĩ nginya ICU ũkĩheo ventilator na oxygen no tũrona wega biũ na tũkiuga rĩu mũndũ wa Ngai na nĩguo yũmagia na ngĩturendi mũno na andũ makua ngĩonaga na ũcio nĩ athiĩ barũthi na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kuona mũndũ ũcio nĩ aimana mokĩonaga ma no ithuĩ tũtitigĩtio nĩ Ngai nĩkĩo ndĩrenda twĩre andũ mũthenya wa ũmũthĩ mwaka witũ ũkĩrũga tũkũrũgia na wega wa Ngai barũthi ũrĩa tũtikũrũgia na miujiza kana tũtinde tũkiuga atĩ miujiza reke twambe tũrũgie na Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene kĩama barũthi Ngai nĩwe mwene afia na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na afia ũratũthikĩrĩria Ngai nĩwe mwene afia mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩama ũrenda kũringĩrwo kĩama Ngai nĩwe mwene kĩama koguo tũngĩkĩrũga mwaka mwerũ na kĩama na Ngai rĩ tũtiarũga na ciama tũngĩkĩrũga mwaka mwerũ na wega wa Ngai rĩ na githĩ tũtiganĩtwo na maũndũ mothe koguo nĩ ndĩrahoya ihoya rĩrĩ tu tũrũge mwaka wa 2022 na Ngai na wega wa mwathani twĩre mwathani twarũga na wega waku Ngai reke tũrũge nawe baba nowe tũkwenda ndũgatigwo na thutha ta ũrĩa Musa erire Ngai twarana na ithuĩ ona waga gũthiĩ na ithuĩ tũtigũthiĩ ona hatirĩ bata tume haha koguo no twĩre Ngai atĩrĩrĩ mwathani bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ baba witũ twarana na ithuĩ no ũthire na ithuĩ twarana na ithuĩ waga waga nĩ gũkũritũha no tũrũge na makari ma goro kũritũhe mũno no tũrũge mwaka na makũrofo maingĩ kũritũhe mũno no tũrũge na mbia nyingĩ bengi
na itu twekere thina no baruthi itu tungiruga 2022 na wega wa Ngai ndirenda gukura maundu mothe ni mekwagirira tondu kirathimo kia Ngai gitiuma guthutha ni kia na Ngai uiga baruthi ni akurathima akwira nduguthiururuka ringi akwira ni ngugucokeria riri waku wa kiambiriria nie njitagwo Ngai baruthi gutire mundu gakuruma onako ni magongona manaria uru warugana Ngai matikona hinya iguru riaku onakorwo ni arogi acio megagatagia ithuĩ nĩ ithuĩ tagatwĩtagwo ndũũ waruga mwaka wa 2022 na Ngai ndĩrenda gũkwĩra kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka rĩu ũmũthĩ hena ũndũ Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai aturutĩte baruthi witũ tondũ nĩ Ngai nĩ aturutĩte kũndũ kũraya mũno na tũkĩarĩria andũ mambe matige ciama tondũ niĩ nĩ njaragĩria mũndũ akamwĩra niĩ rĩu rĩ itakĩrĩ ũndũ nyonete mwaka ũcio ndagerera mbara tiga Ngai ararĩ mwena waku na tiga Ngai ũrarĩ gatagatĩ ka mbara ici baruthi tiga Ngai ũrarĩ na niĩ ICU rĩ ũrenda kũnjĩra nĩ ikĩro imire tiga Ngai ũrarĩ nawe kũu ũroneire moritũ rĩ ũrenda kũnjĩra nĩ ũngĩro imire rekei twambe twĩre Ngai nĩ wega na tũtikae kũriganĩrwo tondũ o mũndũ ena kĩama kĩrĩa batiĩ kũraha mũthenya ũmwe o mũndũ ena maũndũ marĩa ekĩirwo nĩ Ngai nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩ wa moko na igũrũ ambĩrĩrie kwambararia Ngai tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno baruthi witũ mũndũ ũngĩhoya ũrĩa atarahoyaga mbere mũndũ ũngĩ ororo wa ngoro tondũ mũini arainire kana maandĩko maraiga nyũmbĩra ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru Mwathani cionage gwa kũhurũka reke tũtige gũtinda atũmĩtio oro ngoro reke tũtigage o gũteta tu tondũ andũ aitũ no gũteta marateta andũ aitũ no gũtetia Ngai baruthi na Ngai nĩ arakaraga Ngai ndendaga thaa ciothe tũthiaga tũkariganĩrwo nĩ kũhoya rĩ amba hoya na nĩ tũriganagĩrwo athagithia nĩ my cousin etagwo Chris Kamau Chris Kamau na nĩ my cousin nĩ twageithĩka mũno na tumĩte kũraya nake nĩ aramenya kũrĩa Ngai rĩu nĩ ikare hau athikĩrĩria atĩrĩrĩ tũtigakĩriganĩrwo nĩ mĩtaro ĩrĩa Ngai ekĩrĩte atũrũgĩtie reke twambe tũgĩcokerie Ngai ngatho Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũrĩ na kũhera na kũiguĩrwo tha tũiguĩre tha Mwathani mwega nĩ tondũ ihinda rĩrĩ baba no tha ciaku cingĩtũhonokia gũtirĩ ũndũ ũngĩ Mwathani tũbatarĩte tha ciaku bũrũri nĩ mũritũ Ngai ũyũrĩte ndwari ũyũrĩte mbara ũyũrĩte ikuũ ũyũrĩte mĩtino ũyũrĩte irumi Jehova Ngai taririkana ithuĩ generation ĩno nĩ twĩhĩtĩirwo mũno nĩ Saitani Jehova mbara iria tũragerera ti cia kawaida nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria mathĩna-inĩ Jehova ndagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani hamwe na macio rĩ nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia twĩna ndungata yaku baruthi twoka haha kuga atĩrĩrĩ Ngai wĩkuo na nĩ wĩkaga maũndũ manene na nĩ wĩkĩte maũndũ manene nĩ tondũ rĩngĩ mathĩna maitũ rĩ manatũma tũgũtetie ng'aragu itũ rĩ yanatũma tũgũtetie Ngai no nĩ atĩrĩrĩ baba nĩ ũtũiguĩrĩire tha ona kũhana ũguo wĩ Ebeneza nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa rĩu tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku rĩ rĩu korwo hamwe na ithuĩ wega no tugu waku tũigane twarĩre metha Mwathani ona tũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia amen rĩu rĩ ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngaribishe acirika nĩ tũhĩtagia mũno makũmakora haha Amerika wa Ngarĩ na Naituhudi Gaming Monica na Felicia Hutchinson Chris Kamau Penina Benjamin Mpora wa Ngapi Miriani Ng'ang'a Rebecca Karanja PK Official mũndũ wa Boedna Monica Grace Njoroge Mary Wainaina Joyce Jonge Catherine Mũrĩgĩ Kevin Amos Mũrĩithi na arĩa angĩ othe megũkwa kina Jane Joka Martha Mũrikwa Damaris Gathira Samuel Chege we don't take it for granted nĩ twĩkwo indo ingĩ mũngĩrorera ta mohoro nĩguo no achuzi kwĩrorera mohoro no iguo weta Joyce Njonge rĩu nĩwe mũtumia wa ndunga hallelujah no akĩona raini-inĩ ona mũndũ akĩrorera nĩ mũtumia wake rĩ nĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩega nĩ ũhoro mwega tekengwire ũngĩagwĩtĩkĩra mũtumia waku tũtingĩgwĩtĩkia wathira ũguo mũcirika waku wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ mũtumia wake hau rĩu raini wona ndaratwarana nawe mwenyewe hatirĩ ũndũ ugaga nĩguo rĩu rĩ o tũgĩthiĩ rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kĩhunjio he kaũndũ twĩkaga na nĩ mũĩ he ũndũ twĩkaga mũnjia rĩo na bill na tũgwetaga na tũgekĩra namba haha ithuĩ tũhunjie mũthiĩ na mbere na gũtũma tũkĩrĩkĩrĩria twendaga ngiri 30 nĩcio tuoyaga o session athiĩ na mbere na kũrĩa thibitarĩ na tũcokagia Ngai ngatho tondũ nĩcionekanaga na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo ũguo tũgwĩkĩra namba haha andũ arĩa matoĩ ararĩ mũrwaru covid agĩkĩra ICU ndamũnyitũkirio rĩrĩ oima na nĩkuo wanyitũkirio rũrethio nĩ Ngai na gũkũ
okay amwaririe kiugo na niĩ ngiuga o session yo session nĩ tũrethaga ngiri 30 we arĩkia rĩ agathie aka boost bill yake ya thibitarĩ na nyambe na ni rĩ gutinĩra mĩario tondũ nĩ twaragia mũno ũhoro wa Ngai nĩ ũkaga ũtũingĩrĩte barothi witũ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai we kũingĩra thĩinĩ witũ nĩ ũtwagagagia nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Barothi TV nĩ andũ matũnyitĩrĩire mũno ndĩna ngatho mũno rathimo-inĩ Jehova. In fact mbeca ndagũtũmĩire cia mũico rĩ wĩtagwo Robert Ilungu rĩu rĩ he mũndũ andũmĩire mbeca cia kĩnjĩra Barothi icio nĩ cia Robert Ilungu ngiri igwe cia Robert Ilungu rĩu ngĩamba kũmũũria okay daini na matamatha ngirika Robert Ilungu niwe ngidelete message ĩrĩa for ngĩmwĩra sawa nĩtamtumia rĩu nĩ njĩtagwo Pastor Kahonoki na ona rĩtwa nĩ ndiganago nĩ kuga njĩtagwo Pastor Kahonoki no Kahonoki nĩ nickname no nĩ ndĩkĩrĩendete tondũ nĩ rĩkĩrĩ hinya ũrĩa warĩo Ngai endaga no marĩtwa makwa ma kĩbandĩ nĩ Robert Kamau Ilungu njokie ngatho mũno barothi witũ nĩ tondũ wa twĩroreri arĩa matwĩroragia thĩinĩ wa barothi na nĩ marũgamĩte na niĩ mũno na nĩ hotaga gũtegetũra thirĩ ũcio barothi na thirĩ ũcio nĩ ũthiĩte wega na niĩ ta ndungatangaga ma stress tondũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ũrarehaga thirĩ ka mũndũ nĩ ona niĩ ngota kũhoya koguo nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ ũguo marũgamĩte Robert Kamau Ilungu o wiki man support nĩ ndũmagĩra andũ acio kĩndũ tondũ bill ĩratigarĩte ya mirioni na nuthu no nĩ thiĩte rĩu ĩtegetũkĩte tũharũrũkĩtie tondũ yothe yarĩ ya mirioni 3 na ngiri 800 no nĩ tondũ wa andũ aya rĩ kũnyitĩrĩra ndaria kiugo kĩa Ngai haha kĩa marathima andũ aya nĩ manathimaga Ngai witũ aromũrathima aromwĩka wega mwaka mwerũ ũromwagĩra na nĩ ndokire na idea ĩyo nĩgetha gũtikanoimĩre atĩa andũ arĩa moimana we mũnjokire wewe nĩ ndamwĩrire no njaragie na andũ aya Ngai o tũkĩiguaga kiugo rĩkĩgetha ngiri cigana thate twarĩkia kiugo gatwara kũ thibitarĩ tondũ nĩ ũru mũno hunjagie na andũ thibitarĩ nĩ marakwĩrorera na wĩna mbiri yao ngĩmwĩra nĩ ũru mũno na rĩngĩ no tũcambithie Ngai tondũ no korwo gĩkĩ nĩ kĩgeranio twaheirwo na tũgũkĩhetũka namba nĩyo nĩ ndamwĩkĩrĩra hau twendagwo ngiri 30 by the time tũrarĩkia kũhunjia cigakorwo cionekete so 0721 961 047 0721 961 047 tũgũthiĩ na mbere na kĩhunjio harĩa mũico-inĩ nĩ twĩrora maũndũ megũkorwo mahana tũkũhe tũkĩhunjia rĩ na andũ thiĩ na mbere na gũtũma ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega rĩu Ngai akĩrĩ mwega nĩ mwaka tũrarĩkia nĩguo na ona wĩ mũgeithie mũno nocio nĩ manjĩndũmaga ngeithi tondũ no mahũragĩra thimũ na tũkahoya nao na nĩ tũthiĩte wega na nĩ mathiĩte metĩkĩtie hinya wa Ngai mũno ndĩna andũ aingĩ mũno mathiĩte metĩkĩtie hinya wa Ngai kũhĩtũkĩra Barothi TV koguo wĩra ũyũ tũraruta barothi ti wa tũhũ ũyũ nĩ wĩra wĩna irĩhi gũkũ thĩ na matu-inĩ ndika nĩ mararirikana basi ĩrĩa twathomete ya mũico no niĩ ndĩmĩririkanaga Jeremia ĩrĩa twathomirie ndaihu ya 15 yaikũrũkĩte gũikũrũka ndikana urona there tiga tũngĩamĩthoma mamĩigue tũcoka tũthiĩ na mbere na kĩhunjio kĩo mũno tũmaririkanie tondũ niĩ nyamũ nĩ yahutirie mũno rĩu rĩ reke tũgĩmĩtarĩria hanini tondũ kwa gũkorwo he mũndũ wa mbere na ithuĩ twathomete Jeremia 15 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ibuku rĩu mũndũ witũretwo barothi ma nĩ ũrathi wa Ngai niĩ ndiaragia o ũguo na nĩ ũĩ andũ ũrĩa ũrehaga haha ndungata cia Ngai iria ũrehaga haha nĩ njũĩ nĩ ciambaga gũthaithana ta niĩ ndĩ mũira ũhoro ũcio na ndahoa nĩ ndaiguithĩkirie atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maratũrĩa barothi witũ nĩ wega ona tũkĩrĩaga thigũkũ ona tũkĩhikaga ona tũkĩhikanagia ona tũgĩakaga makoroba rekei tũingĩrage thĩ ya kĩroho matũtige kũmemendeka ndungata ya Ngai iheo rĩake no rĩmwe tu mathiko maya nĩ maingĩhire mũno barothi ndigano ici nĩ cingĩhire mũno njũragano ici nĩ cingĩhire mũno ciana citũ nĩ ithire mũno na mĩaka 35 barothi atĩ gũkinyia mĩaka 40 na ici nĩ kĩama atumia ndigwa atĩ nĩ makaingĩha kũrĩ mũthanga wa iria he mũndũ wanjĩrire Pastor Kahonoki tiwe weciria ũrĩa ũgũtwĩra ũtwĩre atumia mangĩingĩha ta mũthanga wa iria twathomire maandĩko-inĩ nĩ maandĩko macio ndũire ndĩmathoma nginya ũmũthĩ ti maandĩko mega na no mahutie ũgereire na ndikũmataũra ũmagerere tu Jeremia 15 ũmathome kuma mũhari wa 1 nginya mũhari wa 8 tu nĩgetha mũthikĩrĩria ahoe twĩraga andũ guo nĩgetha rĩrĩ barothi ti guoya twendagĩria andũ manyite wega mũno haha nĩ kũrĩ kwenderia andũ guoya mutakuba naona Jenesa ũcio nĩ ũgũrũki no nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ hoyai tondũ ihinda rĩrĩ ti kwega barothi ihinda rĩrĩ ti kwega na twambe twĩre athikĩrĩria atĩ na twĩroreri metĩkagĩre twaragie kiugo kĩa ma andũ matige kwenda rĩrĩ matige kiugo kĩrĩa kĩa kwenda rĩrĩ kiugo kĩhana
mahuti ma mwaki wa nyeki githirite kiugo ta giki kiria gigutuma uririkanage no hoege twambia mwe 15 verse 1 uthi nginya inyanya na ndigutaura ikio twathomire last time nitukwenda gukuririkania twekire last time tondu ucio nikoretwo uhuthĩtie muno ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona korwo Musa na Samueli marũgama mbere yaku rĩ ngoro yakwa ndĩngĩerekera kũrĩ andũ aya ndĩngĩmaigua maingatei mehere mbere yakwa nĩmarekwo mathiĩ nao mangĩkũria atĩrĩrĩ tũgũgĩthiĩ kũ ũmere atĩrĩrĩ ũũ nĩguo Jehova ekuga arĩa mathĩrĩirwo gũkua rĩ magakue arĩa mathĩrĩirwo kũragwo na rũhiũ rwa njora rĩ makoragwo na rũhiũ rwa njora arĩa mathĩrĩirwo ng'aragu rĩ makoragwo nĩ ng'aragu arĩa mathĩrĩirwo gũtahwo rĩ matahwo matwarwo bũrũri ũngĩ ithatũ nĩngamarehithĩria mĩthemba ĩna ya aninani mamokĩrĩre ũguo nĩguo Jehova ekuga rũhiũ rwa njora rũgoka rũrage andũ namo magui mamakururie nacio nyoni cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gũkũ thĩ imatambure imanine nĩngatũma matuĩke andũ a gũthũrwo nĩ mothamaki mothe ma gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Manase mũrũ wa Hezekia mũthamaki wa Juda ekire gũkũ itũũra-inĩ rĩa Jerusalem ũcio nĩ roho wa maithe nũ ũgakũiguĩra tha we Jerusalem nũ ũgagũcakaĩra nũ ũgakerũra gwaku oke akũria ũrĩa watinda ũhoro waku ũtariĩ atĩa baruthi atĩ nũ ũgakerũrĩra gwaku nũ ũgakũiguĩra tha we Jerusalem baruthi tha ici rĩ kila mũndũ ena mathĩna kana tiho tũkinyie nĩguo atĩ ona ũkĩenda gũka kũnyona ndĩ mũrwaru ma nĩ ũkũremwo tondũ rĩngĩ onawe gwaku rĩ kwĩna ndwari ya gĩthemba ona ũkĩenda kũnjikia kanyamũ rĩ nĩ ũkũremwo ũrathiĩ thitoo-inĩ ũgakorwo ũtigũrutarĩ ndwari ũtigũrutarĩ ndwari watwanĩra kandi ũkamera ona bitũ rĩ na nĩ kandi ũkũheanaga nĩgetha rĩ ũcangĩrwo kũu nĩkĩo kiugo kĩroria atĩrĩrĩ nũ ũgakerũrĩra gwaku oke akorwo rĩa kũria ũraire atĩa onake ena ruo ena mathĩna twathiĩ na mbere atĩrĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ we nĩ ũndegete we ũtũrĩte ũcokaga na thutha nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩngũgũtambũrũkĩria moko ngũnine ndingĩricũkwo rĩngĩ nĩũĩ nĩ aricũkagwo no oige ndangĩricũkwo tatarĩria mũthikĩrĩria atĩrĩ hau baruthi Ngai ericũkĩtwo akanoga nĩta kũmũmenyera tũmũmenyerete tũmwĩra baba no wĩricũkwo na nĩ make ericũkĩtwo akanoga nĩ wohithia mũndũ nĩ wakorwo na mwana kana wanona mũciari akiuga mwana ũcio nĩ ambia thibũrithia hũrwo ithoko tiga ũguo ũmũhũrĩte rĩu mũingata mũciĩ kana ambia ona nĩ ambia ohwo mĩeri ĩnana tie rĩu ndikwenda ũhoro wake hau nĩho baba akinyĩte rĩu rĩ ndingĩricũkwo rĩngĩ nĩngamahuha ta mahuti mahuhwo na gĩtarũrũ ihingo-inĩ cia itũũra inene rĩa bũrũri nĩngarehe gĩkuũ na mwanangĩko kũrĩ andũ akwa ti ndũrĩrĩ akwa kũrĩ andũ akwa gĩkuũ na mwanangĩko nĩgũkorwo ndĩmagĩte kũgarũrĩra mĩthiĩre yao no kinya tũgarũre mĩthiĩre twagĩte kũgarũrĩra mĩthiĩre itũ nĩkĩo aranoga kwĩricũkwo rĩu rĩ Tuthiĩ na mbere nĩngatũma atumia ao a ndigwa maingĩhe makĩre mũthanga wa iria-inĩ hau nĩ wathitũraga na nĩguo gũkĩrĩ atĩ nĩngatũma atumia ao a ndigwa maingĩhe gũkĩra mũthanga wa iria harabatara andũ mekũhoya mũno baruthi na hujia na tungatĩria itũ tondũ nĩ nyendete ndungata cia Ngai rekei tũrute andũ makũhoya baruthi na tũtige kuonia andũ nĩ kũhoreru mũno atĩ nĩ kwega mũno rekei tũrute nĩ ona Jesũ wĩra ũrĩa mũnene atĩ kana mahoya ma pastor nĩ maigana ana mahoya kũhoerwo ona andũ nĩ marutwo kũhoya Ngai nĩ marutwo kũhoya Ngai ona tũkĩrutaga sadaka tũkĩrutaga icunjĩ cia 10 nĩ tũkorwo na ithuĩ tũĩ kwĩhoera Ngai kana tiguo tondũ ngora kwĩ hĩndĩ Musa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ thiwĩre andũ aya metherie nĩgetha makuhĩrĩrie kĩrĩma ndĩmahe ũhoro nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩtheria baruthi nĩguo kuhĩrĩrie kĩrĩma to gũthiaga ũguo mbere ya Ngai nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩtheria nĩgetha ũthiĩ ũigue mũgambo wa ithe witũ hau nĩho tũrĩ haya rĩu rĩ agaongerera kũiga atĩrĩrĩ nĩngamarehithĩria mũninani hĩndĩ ya mĩaraho okĩrĩre manyina mao okĩrĩre manyina ma anake ao ngamarehera ruo rũnene na makorererwo nĩ kĩeha kĩnene o rĩmwe
kaina uguo tugo uteharirie uraigua ndumiriri uronaga thimu ukamaka ni he mundu uranjirire atiri baruthi ati onaga thimu uguo akamba guthi kioro kuona thimu uguo akamba guthi kioro kana mbearie mbere ya kuoya thimu iriku tondu thimu yo ndumiriri iria erigirire yumite kwa gicagi kana yumite gwicire mundu ucio ndanaria nake riu Ngai aromuteithia na nitukumuhoera no ni ona atiri niki hakia hinahi kiramukorerera ati ona thimu uyu ungiona no thimu ndona mami no ko ni akua no ko my brother ni agwo ria gwaga yani andu itu mena ruo ati thimu yothe wonage hana riboti njuru ati ni ngamarehere kia hakia hinahi na ruo ndu baruthi ungininwo niki ungininwo no gucoka heithe witu ithuothe tuge ni twihitie na kiuka uritigaga na thutha ithuothe tuthi twire baba itu ni twihitie Jehova tiga guturihia mehia ma maithe tiga guturihia mehia mekirwo Ngai wa kigongona eheria ruhiu rwa njora mucii witu eheria kirumi giki baba Ngai witu ni igwa baruthi witu no muthe ni ndirenda twarie ciugo tondu muthe ni ndiraigua Ngai au maundu aranjariria no twende mundu athie kibindi kiu kia last time ndumiriri yothe ni twamĩemphasize wega niguo twahutia tu nigetha ucoke na haria waitwarikia uthii uthikiririe ndumiriri yo nigetha umenye haria uri kabisa uicokanĩrie tene Ngai atige kunoga kwĩricwo niguo ona he mundu unjirire atiri na niangenirie we niendaga kwamba kumenya araruta igongona niki na araruta sadaka niki niendaga gutaririo na kinyi that is it na ndona ni mundu mugi andu aingi matararuta to matiwe bata wacio kana erirwo na ihenya we kugiririo toa sadaka mundu atakubaliza toa riu ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai gikiambe gikurithie umenye ndirathie kuruta igongona ni hana atia ndirathie kuruta sadaka hana atia na hindi yo baruthi weka uguo ndukuruta sadaka onegene tondu ndu itu mararuta sadaka makinegena ndi uramenya uguo marutaga tondu ni ta kuforcwo ni ta gutindikiririo koguo na kone kuruta igongona o riria ngirutwo na rina mbeca nyingi kana rina gicunji kinene ri arirutaga na atekwenda igongona rutingi muhonokia nditago kioetu ndona pastor ni akiuga ri ndaga kuruta ni ngukua ri kioe riu mundu ucio ndangiteithio ni igongona riu riu nikio kuigua mundu akiuga atiriri ndutite magongona maingi na ndire ndateithika angiteithika ate baruthi ona korwo no ruracio bajago ni kuruta ukenete to ni we bata riu ona korwo no ruracio tindi ukibocwo ni baba wa muire muigiria ati haria murenda ngwe itokite mumane ndu ngitwara ruracio rwega ugutwara tondu ni uretio ni baba wa muiritu na ni arakwenderia guoya agikwiraga muigiria ati haria Wanjiru kai mweciragia ni mutumi agakuhuragira baruthi kaweciragia ni muiritu ndakuheire riu uguka ungombe na ihenya muno njethera 50 oi ndiragio ni bathaini muthe wi ha Murang'a ndiragio ni kugio ni ruracurutire na katho racurutire na katho baruthi tondu tuwe werutira wiga atiriri ndina baba ndinake kuria mwena wa Murang'a uria wandereire muiritu na ndirenda pastor Kahonoki mwena Josaya mukandwara mweri 25 kuria Murang'a thie ndware muthuri ucio Kanyamwari atanakura indurura andathime atanakura kana atanoima thi tondu no akiuma riu ruracoro wega no ru andu itu marutite igongona makaruta sadaka cihana tari cia bara ihana tari cia bara riu ri Ngai arogituiguira tha ni turi ari horo cio hindi ingi nigetha twerimisha andu aitu ni twendaga riri baruthi tithue atigaru muno na tithuega kwina anabii angi 400 matari maremera mihianano no ni twendaga kahinda gaka twaheo ri tukageria kuruta andu aitu ndeto tondu andu aingi maratane ndumaini magetigira kurutagira Ngai na kurutira Ngai ni kwega magetigira kuruta igongona na kuruta igongona ni riega magetigira kanitha iginya mundu akora ni riu ndithia kanitha ndaikarire uguo magetigira riu makana ta kwagire kihingo kiao na wega wa Ngai na Ngai no ni kwaga umenyo muthenya wa muthi ri tukihingurie Jeremia oyoi uguorie igiri tondu ni turoigire atiriri Ngai turiaragio uria Ngai arenda twarie na twaragia uguo nigetha andu itu mateithike ndio kana ni uramenya uguo nigetha ri mateithike na tutiendaga kwaria oro wa mujiza muno ni twendaga guteithia andu nigetha mahote kuhoya riu tukwaria horo wa Jeremia 2 kwambiriria mwe Jeremia 2 kwambia mweri tondu ni turenda kwaria tuge atiriri tutikanariganirwo baruthi ni kuria Ngai aturutite tondu gwi kundu Ngai aturutite na twi haha tondu ariri tuikare tukiririkanagia andu
gwĩ kũndũ Ngai atũrutĩte barothi tũcimbĩtwo kũndũ kũnene mũno ta rĩu wanjĩra mwanake ũcio wahe ũhoro wake mũrata waku wanjĩra mwanake ũyũ tumĩte nake kũnene mũno niĩ ingĩtuĩria rũgano rwanyu no ndĩruone hihi mũkiuma kũrĩa Kamũkabi mwĩna kabagi getagwo ka A-point ndiũ kana nĩ ũkuona ona mwokaga Nairobi mũtoĩ mwoka kwao tũgĩũka na Fuji show mũgoka na Fuji show yathiaga Kamũkabi na Gaitumbĩ nĩ ndokaga na kũhunjia kwarĩ corrugation na gũtiekĩrĩtwo rami hĩndĩ ĩyo nĩ ndokaga nginya Kĩnyona rĩu rĩ ĩtinyu aya na rĩu rĩ no ũriganĩrwo nĩkĩo ndoka gũkũririkania na ndirikanie mũtwĩroreri kwĩ hĩndĩ oimire na kabagi na karatũ ga Sadaka na nguo ya Siuki na githĩ rĩu tuoyo Ngai ekĩte maũndũ ũmũthĩ ũthiaga kuo andũ makamaka na githĩ tũthiaga kuo andũ makamaka makoiga kwa nyina ngania nĩ gũkĩa ikongania kuo angĩkorwo nĩ Prado ĩyo yarũgama hau kũndũ kũu nĩ gũkĩtwo koguo nĩ kũndũ tũcimbĩtwo nĩ ithe witũ na nĩ wega o mũthenya tondũ wĩra wa ngoma nĩ gũtũma andũ mariganĩrwo wĩra wa ngoma onagia andũ we ũtagĩakĩte we ũtakĩrĩ ciana nĩguo ciendirio rĩu gũtũũra ũnegenetie Ngai atĩ tondũ ndũrĩ kĩeya we ũtakĩrĩ nĩ gakari karĩa ũrathiĩ nako gakorogoco ũrĩa karahĩtũkwo nĩ iria nene ũgatũũra ũmenaga Ngai ngoma gakũmenithania na ithe witũ ũkaga kũririkana atĩrĩrĩ he mũndũ ũrathiĩ magũrũ he mũndũ wĩna mĩaka 80 atarenyita ngiri nyita ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo barothi nĩ ũĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ wanyita matano anyitaga matatũ igĩkinya mana akarwara kana akahũta ũndũ mũno mũndũ ũikagia mbeca karimũ agakabunja o mũthenya mũndũ ũtakinyagia ngiri no ũguo andũ mona tarĩ itherũ he mũndũ njũĩ ũguo anjĩ niĩ mũndũ wa Ngai ndiĩ ndanyita ngiri 5 ci hamwe na mũndũ ũcio na mĩaka 50 wenda kũnjĩra mũndũ wa mĩaka 50 rĩ ũtarĩ wanyita ngiri 5 barothi ci hamwe ũguo kamanjika ka ngiri 5 na he mũndũ thaa ici ũratetia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera no twambe twĩre Ngai atĩrĩrĩ Jehova mwaka ũyũ wa 2022 tũgĩthiĩ kũrũga tũgĩthiĩ kũkinya awa nĩ tũkwenda gũkwambararia nĩ twagerera mathĩna maingĩ mũno 2021 no Ngai watigwo ũrĩ o Ngai Jehova nĩ twagerera mĩrimũ mĩnene no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ Jehova nĩ warũgama na ithuĩ baba ti arogi matararĩ kuo barothi ndũgecirie atĩ nĩ arogi matigire kũroga nĩ Ngai wagithirie hinya wa arogi nĩgetha ũtorie nĩ Ngai wa makũmire kũrĩ andũ makũmĩtwo barothi Ngai nĩ akũmĩte nginya arogi nĩguo tũkinye haha ndũgecirie atĩ ti wĩra tũrutĩirwo reke ona tũheane ngerekano na ithuĩ kũrĩ arogi makũmirwo aingĩ magĩikio kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ-inĩ makĩringithio ngari nĩgetha barothi akinye haha nĩgetha pastor Kahonoki akinye haha no manakĩhoto rĩ mũndũ wa thĩ nĩ ombĩtwo ũru tondũ ndaiganagĩra mũndũ wa thĩ ombĩtwo na inegene mũndũ wa thĩ ombĩtwo na gĩkĩ agetia gĩkĩ ta rĩu gathimũ gaka ndĩrona korwo ndĩna kangĩ kanene nene rĩ nĩ ingĩakena na nĩwe he mũndũ ũtarĩ wa tablet one na tha rĩu ingĩreka ũguo ũguo nĩguo mũndũ wa thĩ ombĩtwo no kera Ngai nĩ uti yakwa nĩ yaku Bible ĩyo ngũhũmbũria wakĩona hunjĩra magĩthire mbere Ngai rĩ nĩkĩ wakĩndigo haha ndĩrona Bible yakwa nĩ yaku ngũkorwo ngĩhũmbũria ngĩthomera handũ Bible ĩyo na tondũ nĩwe gũgũtungatĩra rĩ na rĩ ko twamba twĩre Ngai nĩ wega nĩ gathimũ gaka ko twĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa rĩera ko twĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kanyũmba kau tũrĩ ona ga 10 by 10 tondũ kwĩ mũndũ wakoma ngirombo harĩa he mũndũ wakoma kĩara-inĩ he mũndũ wakoma jibanji ndarĩ na gwa gũikara barothi witũ ona aroria rũciũ gake arore kũ mũndũ ũyũ nĩ mũririkane nĩ Ngai ndĩrenda ũtũthomere Jeremia 2 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nĩgetha tũgĩthiĩ kũrũga mwaka tũtikarũge na inegene tũtikarũge na inegene tũrũge tũkenete na tũikarage tũrĩ andũ akenu barothi ona ũngĩona ciana ciaku cikaraga inaho nĩguo cieheire mĩgate nĩguo cieheire cabaci nĩguo inegenire kũitũraga inugunaga ona ũngĩkĩaga thayũ nawe ĩrĩ mũraigua Joyce Ngũgĩ na Fresh Hutchinson gũkũ na Night Hood Gaming na mũndũ wĩtwo Penina Muthoni kina Rozenge Terry Njoki he kaũndũ mũranyita Peter Alice Buyoya Veronica he kaũndũ mũranyita Beatrice Marangu wega ndũmĩrĩria tũraria haha andũ makamĩdigest tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kwaga gũtetia Ngai reke tũririkane kaũndũ kamwe Ngai aneka mũcokerie ngatho tondũ wendo anyitirwo nĩ COVID kana wanyitirwo no kĩhona nĩguo kuona kaũndũ negative agĩtiga kuona nĩ yakũnyitire cokia ngatho ta Pastor Kahonoki amũnyitire na agĩthia ICU na akĩhona na nĩkĩo ndĩ haha ngĩgoca Ngai wa rĩera ona ndaga maũndũ manene Jeremia 2 wari wemwe ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Jeremia ũrari nĩ Jeremia thiĩ ũkanĩrĩre ũkĩiguagwo nĩ andũ
ukanirire ukiguagwo ni andu toguo ndiranirira a Jerusalem na njigua anduritwo muno na moiga ati kwanirira ni kwigana ukanirire ndumiriri ukiguagwo ni andu toguo ndiranirira toguo turanirira baruthi hena undu Ngai arenda wanirire na nikio ndoiga ni ngwanirira na ndigaconoke na ndigetigire njuge atia baruthi njuge atia nderwo njuge atia atiriri ni andu a Jerusalem umere atiriri ne ndirikanaga uria waheanite kuri nie riria wari mwithi uria weheanite kuri nie riria wari mwithi baruthi riria mundu ari mwithi ri ne heanite kwi Ngai muno atiriri tauni ngina arata kwa mathio ma muno muthi undiga muthi no athiome ni wana gagone atiriri ndina kwira Jesaya athiome na niguo athiomaga ni uria twagagia kandire ni ari mwithi rita riri nduria ndwa riria mari ethi na riko twacokie wega ucio Jehova ni amisi kiundu kiu Jehova ni areriria atiga guka kanitha-ini service cia thira no ndio ri umuthi maga service ita ndio riwe na thimu nene ngari ni gambire atiga gichatia kugania Bible ngari ni rerire ni hutirio ni mwana aya munire kathe ndirarira riu ri mundu biashara yake yakamukunji oro ni serious muno biashara ya mundu yakamukunji ni iramutanga ya nyama kima heindo iroka na ndege na niona message ona ni cia kinya po airport koguo indi no amukire kuma ithandaka ino ri indo ciaku no ambie kwamukira mundu ucio kona ni ambia kwihe miango nikio ndio ni ungiatigire nginya thimu nyumba ukagocea Ngai nikio uraiga tu ndwenda gutangwo nginya ndarama iria wahuraga ndarama iria wahuraga Ngai witu ni arerireria ati umuthi uranengera muyuthi ahure ndarama gakura mandi ndiririkana uria yahuragwo ndio ona titirini ngiathire mbere ona ndwara iria kirite ri ndu itingituma tiga kungenia baruthi umuthi nenda kungenia tondu nduyona ndwara ciake aranyita ndara matairigo uguo ndoi ati ni amucaragiria hau kanyitwo uguo ati acuragio haha koguo ndaisi aramigiria metha-ini ahurage yo no ahuririo gutakira bu tondu wa ndwara na maundu matiganite na niwe ndarama ni yumaga kiria ni undu wa rua riu ri nikio kiuga atiriri hindi iria mwari anini ni mwanyende baga Saturday hwaini ni undu wa no kuroka ni undu wa rucio kanitha na heru mburu ina gwatiriri baruthi ririkana muthenya uria wetirwo muoyo na ni unjira ni nyendete kuina no ndikwenda gwakwa ringithia ngukiringithia ni yes ririkana muthenya uria wetirwo muoyo ndiro waiyuririo wendo ngoro tigaga kuriganirwo ririkana muoyo tigethia ririkanaga mawira mothe wanaruta na ng'aragu wihotorete njohero tigaga kurigana utuku kwaraukaga mbara ya toro yugatoria waku thaithe Ngai tigaga kuriganirwo Fathu ni nduga kuina atirikana muthenya uria wetirwo muoyo ndiro ho waiyuririo wendo ngoro tigaga kuriganirwo ndaririkana riri ikinya twirutaga Saturday ikinya ria ero ria ero ati no wamenyaga ruboro ni uyo no wamenyaga ikinya waigua rwimbo karirikana ikinya ria Sunday iyo muthi ndenda andu twambirie kuona atiriri niki gwathire baruthi witu na rikorwo twacoka turirikane Ngai ni aranjirire ta munabii wake twire andu maririkane riria mari anini ni manyendete muno na ni twimiranitie ngoro baruthi hindi ndakona na kai point kiuma na ku ona ni ndina karatu itarutaga kwanja karatu kau ni ko ndahetwo ni mutumia thiete kuhunjia kundu akinjiguira tha karatu kau gatiaingiraga ndagakinyaga ndira tondu kari kanini hindi ori thabari ciahanaga atia wirutiri witu na Ngai baruthi mabura bekiuma gicagi yokire ya kanitha uria rithomaga ndikate Sunday one emwe baruthi witu
nikio twiga atiriri taririkana hindi yo ndirenda muthenya wa umuthi baruthi mundu ungitwirorera ona nie ndio nyambiririe kuririkana uria ndakenagia Ngai agakena na ari korwo umuthi baruthi no tukenie Ngai uguo na twambe tuteanirie ati ni pastor watumire ati ni munabii wahingire ati ni kanitha ciekire atia ndirenda mundu ungicoka kigongona-ini mundu ungicoka wega-ini wa Ngai onie Ngai wendo wake ambiriria o twaria ari muhiki iria muimiranitie na Ngai ngoro na Ngai Jehova akimuiguira tha tondu ni tha twaiguirirwo baruthi witu Jehova agituruta kiara-ini agituhe miri miega agituhe icoka kana tiguo tathi na mbere igua bibi wewe baruthi mimi nilikuwa napanga nguo saa 2 church mapema nisipitwe na wimbo ya youth ikirwimbo rwa kanitha leo uko wapi rwa ero ikinya ri inaguo guo umuthi uyu ri no na grace hiyo Ngai mama irocoka na ni baruthi no ngurehere hindi imwe riri no ngurehere tubica twakwa itekumaka ngurehere tu ari mukurino ni ndari mukurino ni ndona fresh ya Chinzo ni igua mururi ucio ri ni ndari mukurino yes warutire kiremba ndarutire kiremba mwaka wa 2001 ikibaiguire no mugambo wa baba wandeithirie atiriri hunjagia uguo na ndire thina na Korino ni aratakwa muno by the way ndikurehe tubica tu ndika mukurino kahenju muno mwaka wa 1995 na ndienjaga njure yari rasta ni ndetikitie witikio ngi wi iguru muno ni ndikore tubica ndahunjia ri tondu ni nyendaga kwathiriria baba ri ugekira haria andu matige kuona thi tatwambia kuhunjia na thuti twambitie kuhunjia na tusati twa jamini na twa physical cotton ako ni hindi ya tuimite physical cotton hindi yo tuimite na jamini yari ya kuheo sati nikio tuiga ati rekei tucoke kigongona-ini twambe tutige gwitira mwaki uria waro uria twambirie na guo wathire ku Ngai arogo no auhorire na nie baruthi ona wona uguo ha indi wona uguo ati ndirekinyirie gathuti no ndungiathire kanitha utari muhothi umuthi wigua kinya gwitigira pastor na mufea angionire gakari gake uguo ithuo twakiona atagegwa kana mwaki ona atari teacher on duty ngari ya mufea ngari ya pastor yani nitwetigithitio nginya ni aciari aria mari ku ihinda riu baruthi witu matingiaririe ndeto cia pastor ciana ciau umuthi aciari aria twinao mararira pastor akihunjia haria bakamuhura kabisa ni mbeca methaga riu ciana ciaku igukurira ku iguthie ndacini tigo guo ona muithithi wajita thimu akehura ndio pastor wetu tuko kwa church uri kigunguna ndio kiari gitie ugesuha na riu no baruthi witu ri angikoni ukwerera pastor na munabii na muthinjiri ciana ciaku ci hau mwirito ni ciana ciaku aninira rucio tondu ciana ici kuona kabathie ndumburu kabathie mugithi no ndigathie kanitha tondu ndiraiguira na mami akiuga atiriri ahunjia ni mbeca ni ukuona koguo ni kirona nginya ciana tha ici ahunjia matirese nginya micini ciana cia mukirio mitwe ciwe pastor ni muko urothie Facebook urore pastor agicarinjo mutungatiri mugima ukuri Facebook uguo ekite kaundu ukore irumiri ikoragwo kuo baruthi witu ukuri andu makiruma maguta na ndungata cia Ngai ni ukumenya witigiri wa kigongona na witigiri wa ithe witu uria wari wa kiambiriria ati tuonaga ngari ya mufea tonio magioka muno gwitu guthikana afea gathoriki na aria angi na mafika makiria ma PCA ukehera ukona uria ageigio father handu he kanitha wakira gohorera ukahorera hindi wakuirwo igwa akuirwo matumbe akuirwo macungwa ndio kuona ni tondu andu ni matite wega wa Ngai ko nikio Ngai arari horo wa Jeremia ta tutwarithie nigetha tuigue tondu hena kaundu Ngai arenda tuigue muthenya wa umuthi rekeza he Jeremia athina mbere na kuga atiriri ati ne ririkanaga uria weheanite kuri ni uria weheanite riria wari mwithi umuthi ureheana ugituikana ureheana ugituikana ndona Ngai enjoy murio waku kana shape ya thira uramuhererio thirire kana shape ya tuikana riu ni raiga riu no njoke kigongona-ini no gwina bigatha ici ndungithie iharia mathabu nduthie kigongona-ini na pige yo yambia kuhura ndarama ndambararia moko makwa ndago wehinge
ndambararia moko maku wena githuri kiu mwitaga githuri ndika mwitaga ate njero mwega gitagwa ta 6 pack anga 6 pack kumenya ati wena githuri kiu ri twambararie Ngai hindi yo kuoneke kwi njamba cingirugama cinira ithe witu Ngai atige gwicokia nduwe mandiko maya baruthi Ngai ni gwicokia recokia Ngai akinyite gwicokia ni undu witu tera Ngai mwaka uyu ukiruga ndadi ndugwicokia ringi ni undu wakwa ndadi ndugwicokia ringi ni undu wakwa ndadi ni ngucoka kigongona-ini ndadi ni ngwihumba ta mundu wa kanitha ati ndoe miniskati ati ndoe mukato ndoe gakua akunyita oi Jehova Ngai arotuteithia baruthi witu tondu Ngai ni araniirie nani akanjira thiwire andu akwa manjokerere na macokie ngatho na macoke kigongona-ini kiria giatumaga andu marire kiria giathiomagwo ndwaria thiomi umuthi guthioma ni urimu ona muiritu weho guthioma ni wana eti urimu ucio acio ndu muhitukane mahinda koya ndara makuinari ona kanitha rakera mundu angimugo hai ndaka gitiginaga no ubio ni wira wa cucu gitiginaga no waguthioma ni waguthioma wathiomirwo niu unyihu ni wagire mwitio kiingira na mwitio baruthi witu waingira na ni hindi iria twagire ndo na ni hindi Ngai agiturathima ni undu wa kiambiriria kiria twambitie wega aturathima tukiyura ino amenya nginya cura ici ticio ciari citu turia ria kwendeka aya korathaka ithuĩ twakĩhana mĩcongo na mĩicũhio ĩtiwĩra tũrutĩirwo nĩ Ngai gakariri oi mwathani gatiarĩ riri ndirereha mbica niĩ tondũ ndirĩ batũrana kĩhari mũhuko njũrĩ gũtunĩha niĩ njũrĩ yakwa tondũ nĩ ndendete yahanaga mwaki na ndiĩ mwaki ũcio umaga kuo njũrĩ hana mwaki barara tathiĩ na mbere mũndũ wa Ngai Tuthie na mbere na uria wanyendete riria ndakuhikirie no kinumirira ku weru-ini tugituikaniria ku bururi ucio tathikire tora wega kahora mukihura ndarama mugithie kesha murimo uria wa githambo mugithie kesha mwena uria wari abai unyitete ndarama uguo tukiharuka mukiharu uri umuthamathareini mugithikaga tugithie kariwa mugithie tukiambata kamuka ciakago maguru na gutiare thimu nikuona narikorwo twacoka wega-ini ucio wa ithe witu atiririkana uria twatwaranaga weru-ini baruthi witu nie ndekiraga githeri muhuko ngithie kuhunjia na ndirari uguo na itheru tondu gutiri kindu kingi ndinakio nie na ndirenda guthie kuhunjia ndoimaga kundu gwitagwo mugoiri ngathie kundu gwitagwo gitugi andu akuu ni ndahunjirie muno itoro ria gitugi na ungitara kuma mairo cigana guthie kuma kundu gwitagwo mugoiri uthie kundu gwitagwo gitugi maguru ni mathaa matandatu nona kuu kwa nyoro igana kuu miena iria amukavi kirima kiria kimaragwa kuma murimo wa mugoiri wambate ukinye kinyona ni kirima kia mathaa mau kirima kia mathaa matandatu na nikio mandiko maiga atiriri taririkana uria twatwaranire weru-ini taririkanai no ngiririkana umuthi ahoe rima sanda no ngeturia maru umuthi ere baba thank you ndaririkana irima icio mwathani thank you ndaririkana ndare waga kuo kamwe nie baruthi ndahunjagia na kagoti koikaine koguo na ingĩahĩtũkire ũguo na matiatira makinyona ũthiũ nĩ agũkĩrĩire haha nĩ ahĩtũka niĩ wabataraga kuona kagoti cua ũkamenya nĩ ndahĩtũka narĩ korwo twaririkana ithe witũ ũcio ũmũthĩ twĩna nguo itaratarĩka ũmũthĩ wa ndirombu ũngĩthiĩ ũriga ũgwĩkĩra ĩrĩkũ baruthi tũriga tũgwĩkĩra kĩratũ kĩrĩkũ narĩ korwo twaririkana Jehova ũcio watũcĩpire nĩwe ndĩraria ũhoro wake ũcio watũiguĩrĩire tha nĩwe ndĩraria ũhoro wake nĩwe ndĩrainaina ndĩ mbere yake haleluya atĩ ciana cia Isiraeli ciainainaga ikarĩra ciamenya nyũmba ĩyo nĩ ĩrumi na irathimo andũ marainaina o baruthi andũ marainaina nĩ Ngai no kuoneke mũndũ ũngĩinaina tiga kũnjĩra pastor wanyu niĩ tiga kũnjĩra mũnabii njĩra o mũndũ ũngĩinaina nĩ Ngai mũndũ ũngĩinaina nĩ Ngai baruthi witũ nĩgetha riiri wa Ngai woneke atĩ kũu werũ-inĩ twanyitanaga ũguo ma twarĩ ya gĩtheri nawe ndĩo Ngai ndakũnyitĩrĩria o kũu werũ-inĩ ma twathiĩte Amerika ona ndũĩ UK ndũgũ yarĩ ho
ona ndoe Saudi ne nako ona tiga Saudi murimo wakwa nyu cio ngedroe ni uri ona ndoe kana ni ugathie Murang'a tauni ndoe kana ni ugathie Naikuru tauni ugatomirwo murimo ucio ona wi achievement ine na muno arafu no inde yori he guoko gwa kunyitite gwatwaranaga nawe guoko guko ni twambararia moko tuge haleluya guoko guko gwatumirio haice ndege ambararia guoko mwaka utanaruga uge thekio ni guoko kuu gwatumirio haice ndege ambararia guoko mwaka utanaruga thank you ni tondu wa gutumangia muthuri thank you ni tondu wa miaka yo Ngai wa kigongona tondu mwathani ni watwaranire na nie weru-ini ni watwaranire na nie baba itu ndi wahikagia ni twaimiranetie ngoro muno no kuma ndemenya kuma ndandikwo mawira kuma ndanyita Jehova kuma ndatwara Purado ati umuthi unguririkana ndithi na guthie kanitha ni urimu no akoru hega thina karagia na reke ngwira baruthi ungiona thimu ici ikihurwo muno cia ndungata hega thina karagia mundu niki kigiragia andu a mahurema hindi ria mararia na maranywa baruthi witu ni ngwenda kwira andu aya ma tondu ndi mwaria wa manie na horo wa Ngai baruthi ona riria gwi thayu ri urai thimu ino ya ndungata mona riria wina milioni 30 mahurira ndungata thimu ona riria urite no kahuna ma we etha mundu wa Ngai ona hindi mundu wa Ngai ai leto Beatrice Marango aiga hatuko tunasalimia pastors siku hizi tunawaita majina yao kama alikuwa hapa alikahonoki alikuwa kahonoki tulikuwa hata mtu tulikuwa naye hapa nikahonoki yule mzae ule upreach pale usikia alikuwa anapreachiki pale yule anaitwa ananyoanga nywele pale kahonoki tunamjua yule mwenye kiparangoto huyo yule kiparangoto ndio kwanza leo nikio wega wa Ngai na andu akuno marakurathima no maragituma andu akuno marakurathima no maraturathima ni andu abata muno andu na nikio tumaguragiria maundu tondu tiganeo tutikihota tiganeo baruthi witu madugecie no tuhote thank you kuri aria marathie na mbere na gutuma mwito murathime tukirikia thabarĩ ĩno kuona ngiri 30 iria tusapotaga ndungata ĩno nacio nigetha ahote kuthie na mbere na kuriha biri yake ya thibitari tondu ni turathimaga uguo no wega woe na mbere 0721 961 047 0721 961 047 twenda kumahana ngiri 30 niki nigetha tukahota kumurihithia biru tweheire ga target kanini na ndamuheire idea yo o tukihunjagia ni gwetha ngiri cio 30 every session at least ngiri no Ngai agafio ni tureka undu mwega no twage kumuhe muothire maundu maria mangi mothe no through kumu support biru yo ri ingithiro na ithuĩ no tukene uguo no wega ugicoka muhuko waku rora kanyamu karenda kuthengia muno Penina Benjamin Mpora ndona ngiri 3 Priscilla kama une ndona ciringi ngiri 500 kuma kuri Monica Disho na autothiete wega muno makiria ici gukite mbere kana ici tha ici thank you so no tuthiete wega muno makiria so thank you tina mbere mariko macio baru tone heno turenda mundu anyite no twari uhoro tukenete tondu tigere na ihoru no twende gucokia mundu atiriri haria pambanirie na ithe witu ri Ngai ni aramwetha ho akamwaga baruthi kurathimwo ni kwega muno na ndungigitura matangari haria twarianire kiriko na Jehova hindi no ithueri na mundu no igia atiriri marenda gutucokia ku baruthi kwa Ngai gutigimarago ndukanagimare kwa Ngai ati ni ndagimarire riu kamutoi ingithio manini munene ndamachuire ndamathathio mano wana ungenda guturania na Ngai taruri mundu ni agira magara he mamu wao mundu ni agimagara he baba wao baba nyothia gwete kihia kihiki ni kihia kwa alafu ona kwa Ngai ni tutige kugimara muno ni tuturie riri uria wakiambiriria na mabaruthi wituma akor kuri undu ugukenia Ngai ni riria tungicoka riri ni wakiambiriria he mirimu tukuhota he ikuo tugukumithia he maoru meguthie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ngirora hindi yo ri mabaruthi hindi yo twathaithaga Ngai wa Israeli gutiari mbara iria cihindari gutiari mathina maria matukorete tondu itari ni twanyaririka muno tondu na ithu ni twarekanirie mathani ma Ngai tugitiga Ngai enyika tukimuthikiria moko tukiuga kuu ni urimu ni twagacira baruthi witu na riko twatonga tutonge na Ngai na riko twatwara Ngai rikero muthi mundu aratonga akora kanitha akehera wanja kwiraga kanitha ucio ni muthini muno we ona hari wanjiriria atiri ni acoka kanitha wa
wao thutha wa kuhoya nake na kurathimwo andũ marathiĩ macoke rĩu agĩcoka kanitha wake tondũ nĩ eka atĩa nĩ agacĩra akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ kanitha ũcio ũrona mũnene rĩ ona kuo kũrĩ andũ makire tiga toguo ũmwaragĩria tonga akoima akwĩrĩra ũcio nĩ mũhĩnju mũno rĩu wĩna ũhĩnju wake ona gũtirĩ parking nĩ ndĩrona Ngai akĩaria thikũ ici nĩ imagine ũkĩrona mũndũ ngari yake nĩ gũkururwo rĩu ũkĩmwĩra atĩa rĩu ma tiga ũtiganire nake tu tondũ rĩrĩ akwĩra niĩ ndĩronire ngari yakwa ndoima kanitha ũcio ihĩ hau nja iramĩhũraga mĩcumarĩ rĩu rĩ aigua kwanja wĩwa ũhĩnju wa kĩroho na nĩkuo anyotokeire kĩroho ngari yoima nĩkuo anyotokera kĩroho no rĩu ngari nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkururwo gũtirĩ na njĩra njega ya ngari gũtirĩ tiga gũtirĩ marĩkia gũthondeka parking yetu parking makĩregire gũthondeka ndakwĩra atĩ ndathi kũrĩa kwĩna parking makanitha mena parking tiga ũguo nĩkũrugithia ndĩkagia gĩthomo ngona nginya mũhunjia nĩtarenda ndĩmũhe lift arabu kana mũhunjia no niĩ ikaraga acũthĩrĩirie kaũndũ wothe rĩu nĩ wega ona example ayana nani nĩ wega kwĩnyihĩria ndandi mabarũthi witũ mandathaitha andũ aya na Ngai matũtũre twĩnyihĩrie kĩgongona kĩa mũci wa matumbĩ tũtikamenyerwo nĩ kĩgongona kĩa mũci wa matumbĩ tondũ Ngai nĩwe ũrecokia ma Ngai aragĩcokia barũthi Ngai arecokia ma nĩ ũndũ waku Ngai arecokia menya mbara iria kũrũĩrĩire ma ũkiuma kwa nyuma amenya kũrĩa gũcimbĩte ma oi kũrĩa Ngai agũcimbĩte nĩ ũyũ kiuma kwanyu ndwamenyekaga ũgĩthiĩ no gĩcoka bahanaga ĩmwe ndwamenyekaga nĩguo Ngai akĩringwo nĩ tha agĩkũhingũrĩra njĩra ũmũthĩ wahingũra gate wĩna thĩinĩ na wĩna nja kabisa hĩndĩ ĩyo waingĩra no waingĩra Ngai ona ndũmenyaga kũrĩa ona andũ makĩũragia atĩrĩrĩ nyina wa ng'ania arutĩirwo mwĩrĩ kũ nĩ tondũ kũrĩ maũndũ Ngai ekire kuri maundu Ngai ekire nĩguo egocithie nawe Ngai nĩ agũturire ndwari nginya mwithikiri ũndũ wa Ngai nĩguo yambirwo wakithie gate kwanyu nĩguo ma nĩgetha ĩkahingũragwo ũkaingĩra taririkana Ngai ũcio hĩndĩ ĩyo woka ũhetũkĩte taririkana baba ũcio ndĩrenda mwaka ũkĩroga atĩ ũmũthĩ ũhũraga thimũ ũhingũrĩrwo hĩndĩ ĩyo woka makũmenyaga wĩ nja ona yakuĩma ũthiĩ nyũmba ũmũthĩ mamenyaga wĩ bara nĩ wakinya hĩndĩ ĩyo wathiĩ aingĩrĩte uigirite Ngai agĩka maũndũ manene agĩkwenja handũ na tũrĩkĩrie maandĩko mau nĩ tondũ nĩ marandathima na witũ nĩ mwĩhokeku amen rĩu rĩ tũgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ no ũrĩa wanyendete rĩrĩa ndakũhikirie no kĩnũmĩrĩra kũu werũ-inĩ tũgĩtuĩkanĩria kũu bũrũri ũcio ũtahandagwo irio bũrũri warĩ kũndũ kũmũ bũrũri warĩ na thigari nĩmenya kanitha wa tene ũkĩambĩrĩria gũtiarĩ na ũndũ nĩ kũu nĩkuo Ngai okaga na njĩra nene akĩrĩguo Ngai agocithagia na githĩ ndiakwĩra ithuĩ nĩ twathiaga handũ ũgathiĩ ũkĩrĩaga gĩtheri na karatathi atĩ kũu werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio kũndũ gũtarĩ onaki ti wega kũriganĩrwo Ngai anjĩrire ndirikanie andũ mwaka ũyũ ũkĩrũga ririkanai rĩrĩa ndamwĩtĩire muoyo ũrĩa twoimĩranĩtie ngoro na arĩ kũhe mũndũ ũngĩita maithori mũndũ warĩraga na maithori nĩ mathirire maithori mathire kũ na nĩguo warĩraga mathire kũ na nĩguo warĩragĩra Ngai nĩguo wenyihagĩria ndandi witũ nĩguo mwatwaranaga na Ngai wega wehingaga thikũ 25 wehingaga thikũ 40 ndwatĩraga ngong'u ndwatĩraga karura ahoya nginya cabi cia kanitha nĩgetha ciaikaraga gwake nĩgetha aigua kũhoya agateng'era kĩgongona-inĩ wokĩraga thaa kenda kũhoya na nĩkĩo ndaina rwĩmbo andũ maingĩ mũingĩraga Sunday mũkamũkora we no gũkĩte tene nĩ kũhoya arahoya atĩ ũtukũ kwarahũkaga ũkambia gũthaitha Ngai ũkĩrĩaga mĩhĩtwa ĩyo yathire kũ Jehova akwambararia akagwathiria atĩa nĩ ngwenda mwaka ũyũ ũkĩrũga mũndũ ũngĩturia maru barũthi witũ nĩ ndĩrona andũ aya magĩturia maru nĩ mambĩtie gũturia maru andũ aya nĩ mambĩtie kuoya moko na igũrũ barũthi twaragĩria andũ ega barũthi twaragĩria andũ ahonoku wega na thĩinĩ wa Barũthi TV nĩ ndĩkĩtie kũmenya kũrũ nĩ kũrĩ mbeũ cia Ngai andũ aya nĩ mendete Ngai barũthi witũ nĩ ndĩrona andũ marambia kũrĩra nĩ ndĩrona andũ marambia kwĩnyihĩria Ngai nĩ ndĩrona andũ mararuta ngacibũ rĩu makĩraga Ngai wakwa nĩ wagĩrĩire ndĩrona makĩ-worship Ngai ndĩrona andũ magĩcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai makĩraga baba witũ nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ tuona harĩa twatereire ikinya ndandi nĩguo twendanĩte nawe ndandi nĩguo tũimiranĩtie ngoro ndarĩ wa kanitha gatagatĩ woi Ngai wakwa nĩ arĩ tha nyingĩ barũthi thiĩ na maandĩko ngũria hihi kana harĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte mũndũ ũmwe harĩ mũndũ ũmwe tu ũtigarĩte
ũngĩririkana kũrĩ oimire wĩcokere tu ũkinya ũguo wĩcokere Mwathani ndoka kuga nĩ wega mũndũ ũmwe mũthingu tore mũini arainire barothi atĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraya bara ũhoro witũ ndũnambia haha wambĩrĩrie kĩhinga kĩahĩa harĩa kĩhinga kĩahĩrĩire hau nĩho mwambanĩrĩria na Ngai na mũndũ nĩoĩ harĩa kĩhinga kĩahĩrĩire barothi mũndũ nĩoĩ tiga nĩ akĩrigithia Ngai agĩgwĩtama na agĩkwamũra na tiga nĩ wega wa Ngai watwaranire nawe barothi ndiũ tũngĩhana atĩa na nĩguo mũini arainire atĩ thwariga ya werũ nĩyonete mwago thwariga ya werũ nĩyonete mwago nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũthi ĩgatiga kũhĩa nĩ riũa rĩngĩ na ĩgatiga kũrĩa ĩkĩhũgaga haleluya ĩgatiga kũrĩa ĩkĩhũgaga nĩ Ngai watũmirwo nĩ mwago manetha cia Ngai nĩ ona nĩ mũhunjia Ngai atũmire nĩ mũnabii ũcio rumaga Ngai atũmire kana tiguo barothi tarũ niĩ kĩhonoka ndatũmirwo mũnabii woimĩte kĩa maiko agĩũka Mũrang'a akĩũragĩrĩria ti ũguo andũ mathakaga na roho na ũguo andũ mathakaga na Ngai niĩ ndatũmirwo mũnabii warĩ kĩreba kĩa rendi okire nginya gwitũ akĩnjĩra we ndungata ya Ngai nĩ ũkahunjia makurusedi mũno nĩ ũkahũra cionje na itumu nĩ ũgeka maũndũ thĩinĩ wa Ngai niĩ ndamwĩroragĩra ũguo ngarigwo nĩ atĩa aroiga tondũ ndiũĩ nĩ atĩa aroiga nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atũmanire barothi nĩ Ngai watũmanire ona ti ithuĩ twehonokirie barothi nĩ andũ aigana ndatigire matahonokete nĩ andũ aigana marĩ o mũng'ara-inĩ barothi nĩ andũ aigana marĩ o raha-inĩ cia thĩ na Ngai ndamahonokirie nĩkĩ ithuĩ twekire Ngai na ithuĩ twatha cia Ngai to Ngai watũiguĩrĩire tha na arĩ korwo twathihe Ngai mwaka ũtanaroga na rĩ korwo thikũ ici tigarĩte ithatũma ciakorwo ci cia gũcokia twehotha harĩ Ngai twehotha ũmwĩre nĩyo baba nĩ ndigarĩte ingĩcoka kũrĩa twambanire atĩ we no mĩago ndĩrathiĩ Dubai holiday ĩno ndĩrathiĩ kũ ndĩna ndĩti ya kama ndĩna ndĩti ya maici gũtirĩ ndĩti ona ĩmwe ya Ngai gũtirĩ kawega ũbangĩte hau programu-inĩ yaku-rĩ gũtirĩ handũ wĩkĩrĩte ndandi mbeca-inĩ ciaku na maũndũ-inĩ rĩ nĩ ũbangĩte gũtirĩ handũ wĩkĩrĩte ririkana holiday ĩno ĩtanathira thikũ ici ithatũ itigarĩte na nĩ ndagũca Ngai barothi tondũ twoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha twĩre andũ ma tũtiragĩria andũ mathi makene ona mũndũ nĩ athiĩ enjoy na njiri na nĩ wega mũno gũkena no tekĩra Ngai hau tekĩra Ngai budget-inĩ ĩyo wĩre baba nĩ ngũthiĩ Dubai gũkena baba nĩ ngũthiĩ kũndũ kũhero holiday no nĩ ndamba ndakwambĩrĩra nĩ ndeta mũnabii no mwacio gwaku ndũroima baba ũreke thiĩ ngene Ngai ndagiragia andũ makene barothi Mwezi Ngai nĩagiragia andũ makene andũ nĩo makenaga makorarwo na Ngai no Ngai ndangĩgiria andũ makene nĩ wega woe andũ aku mũthi mũkenane no ndakwĩraga ũthiĩ ũkene na indo iria itagĩrĩire no kene ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire he maruga marĩa gũkanĩtio na ũgĩkenaga maruga-inĩ matarĩ na njĩra tondũ nĩ ũgũthirĩra kũu na nĩ mũkũranwo na wega wake nĩ arĩ mawatho na mĩtaratara ya ũrĩa ũngĩkena ona he mũini wainĩte atĩ ingĩkinya kũu rĩ ndakorire mĩhaka ĩrĩa rigicĩirie gwaku mũciĩ ũgĩcoka ũkĩnyonia watho kũrĩa ũguo tũtikĩraga ithuĩ tũrĩagĩra kũrĩa ũguo tũthiaga kũrĩa ũguo no kũrĩa tũtikĩraga ũguo ndũkende gũtahwo nĩ kũu gũtakĩragwo ndũgakĩre na kũu mũno tondũ watahĩrwo ũkumĩte mwenake nĩ muonano ũgũcoka mũtarĩ hamwe tũrĩkĩrie marĩko macio tondũ ona mathaa maitũ nĩ mathirire kamathira ihenya wĩra kangĩ tũrutaga rĩu tũkũmarĩkia ihenya marĩko macio kidogo na thengiũ mũno andũ no marathiĩ na mbere na gwĩka atĩ thengiũ mũno Penina Benjamin Mpora ndona ciringi 2,000 ona no ndakorwo ndona Irene W Tona 2,700 Mary wa Boy 2,000 may God bless you so much no tũthiĩte wega ikara ũgĩkaga atĩ hau kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩre tũkorwo na ciringi 30,000 ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno nĩ ũndũ wa kũmĩhonia na cithiaga kũrĩha mbiri yake ya thibitarĩ ĩrĩa bado ĩtigarĩte kũrĩa ũguo nĩ agatũikaraga tũkĩmenyaga atĩ ena mbiri ya thibitarĩ ũguo o session yo session ile tukaruta 30,000 na Ngai nĩ arĩ mũrathimaga na nĩ ngenaga ngĩka ũguo tondũ nĩ ndokire na idea ĩyo tũtingĩkĩhunjia arĩ na mbiru tũkirĩte ũguo twĩtũ tũtarona no tũkorwo nĩ kĩgeranio Ngai atũigĩire namba yake nĩ 0721 961 047 0721 961 047 Robert Kamau Irongo tũthiĩ maandĩko-inĩ tũmarĩkĩrĩirie rĩu nĩ ũndũ wa time ndagĩka ta 5 ũguo kũrĩkia so na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo nĩguo uma wendi wake tũhunjie mũthenya wa ũmũthĩ tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia igĩrĩ sorry ĩno nĩ ĩkaga atĩ mĩrore ũkahora ngĩmendirie mũno rĩ nĩ refreshaga
ikeheria kuria guthomaga Jeremia 2 gwiciria uma 3 kana uma 4 uma 3 kana katuthie tuma riri tuma 3 Israeli ri aturite amurirwo Jehova amurire Jehova ari maciaro ma mbere ma magetha make aria othe mamutamburaga matuirwo ahitia aria othe mamutamburaga matuirwo ahitia tareke ndariria hau tondu wa time no gukinya 4 twathomenya tutigukitukiria hau acio ange athikiriria ne meguthomera twathoma Jeremia 2 ati Israeli aturite amurire Ngai ta maciaro ma Ngai ma mbere ni turenda kwariria mundu haha tumwire atiriri amenye ni Muisraeli na Muisraeli ni mundu wothe witikitie Ngai atiriria Ngai amwamurire Ngai ni amwamurire ni mundu mwamure agithi kuri athiaga na njira ciake no ithuke angikorwo ari Muisraeli na ndekaga ta wendu wa Jehova angikorwo ari wa kigongona-ini baruthi witu na ku ni ku waiyukiirio kigongona-ini ni ku arathimirwo kigongona-ini ni ku maundu maku magirire na riu ti ku turaga menya ni unite watho wa Ngai ni ugakora maundu maku magithuka muno tondu we wari Muisraeli na mandiko maigatiriri na gatari maciaro ma Ngai ma mbere koguo ti mundu wa kawaida oro oguo akora njohi ukanywa akora mugithi ukaruga menya wi muirigire na Muisraeli uririkane ria wari kigongone ni ku arathimirwo ni maguta ma athinjiri makwaririirie ni maguta ma kigongona makwaririirie koguo ni wega guturia ni wega gutura kigongona-ini o kiu na nikio mwini-ini akaiga atiriri aingi makenaga thiini wa gikeno aingi mariaga o hau thiini wa gikeno aingi manyuaga o thiini wa gikeno no riria maikarite thi ng'aragu nene na baruthi witu ng'aragu ni kunenehaga ukona maundu maku ni mambia gucenjia ukambia kuria atiriri niki maundu makwa maragarurukirio ro rimwe baruthi no niki gitumi tondu warathimirwo kigongona-ini ngari icio wahereirwo kigongona-ini icio ti cia guthie bituko ate ujira kiria giothe kiambitio ni kigongona gituragio ni kigongona koguo akorwo ni ngari wahereirwo kigongona-ini iture ya kigongona akorwo ni mucii wahereirwo kigongona-ini ungikehera kigongona-ini mucii ucio ni ukakurituira muno baruthi tondu warathimirwo ku ni undu wa time tuthomera inya tuturikie ni turi ukagutenderia uhoro ucio wega inya tu tuigue o inya nigetha tuhoe so thikiriria imoigwe ndumiriri ya Jehova inyuĩ andu a nyumba ya Jakubu inyuĩ inyuothe andu a mihiriga yothe ya nyumba ya Israeli Jehova ekuga atiriri ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo ati nikio mandirikire niguo mandirike makindaihiriria uguo ukiuria roria Jehova roria kiuria koria wega na Ngai ni arecokia koria atiriri ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo nigetha mundirike ni waganu uriku nie ndi Ngai ungiuga ati ni ndonire kuu ti kwega nikio ndatirikire Jehova no kimuraihiriria ni mahitia mariku monire Ngai namo ati marumireire mehianano etari kiene na wene makiaga kiene aya nie ni ngumaka ati marumirira mehianano etari kiene baruthi na wene magake ni mundu no igenda uthio go-ini no ngiaga ungikararia uga wa Ngai ni kuhameianano ungikararia uria mwarikarire na Jehova Ngai mandiko mariga kwagwathikira Ngai ni waganu muno na kuhameianano koguo mundu uria woi gwika wega na ndekaga mundu uria woi kigongona-ini ni uhoragirwo ndathiaga mundu uria woi kwa Ngai ni kwarathimirwo na mundu ucio ndaturaga wega-ini ucio wa baba mundu ucio ni kuhugukire uthio-ini wa Ngai agithie kuhoya mehianano agithie kurongoria mehianano na mandiko makaiga atiriri nao makaga kiene ta mehianano iriku koguo ri ni gugakinya handu mundu age kiene maundu make mathuke oragia ati niki maundu makwa mathukirio ro uguo niki ndakorirwo ni ndwari itathiraga niki ndakorirwo ni mbara itathiraga ni tondu warathimirwo kigongona-ini tura kigongona-ini ririkana riria wari munini uria wendete Ngai ririkana riria wari mwithi uria muimiranitie ngoro na Ngai no muthi maundu ni macenjirie Ngai arotucokia Ngai-ini wake baruthi mwaka ugithie kuruga iyo arakwa no rimwe ndirathi kuhoya baruthi ni turathie kuhoya mwaka ugithie kuruga baruthi turirikane wega wa Ngai taririkana kuma 2021 haria muturanite na Ngai kurari mirimu ingira kuninire Jehova Ngai ararega kurari uhoteke kuthie kaburi Ngai aroiga ni ndarega gikuo kiu arogi marare kuo mararugamite agangati ati matirare kuo ti ati ndurare muroge no Ngai aroiga uyu ti wa guthira ti ati ndurare tondu kuma bururi ucio ri utari onaki no Ngai waku
marathogothania maundu aragutigia we matigari baruthi tondu tutigitio matigari ri tutiambararia moko mothe tugoce Ngai tondu ni tutigitio matigari ri tutigoce Ngai otherwise Ngai witu ni mwega na ni mwagiriru nie ndumiriri ire nyuma nayo ni turirikane kuria Ngai aturutite tugithie mwaka wa 2022 tuthie na Ngai na twathie na Ngai Ngai egutwara no na ithui thiini wa ritwa Jesu hallelujah amen baba thiini wa ritwa mwathani Jesu ni twaka mbere yaku muthamaki wa thayu ni ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai tuteithie gũkwĩhoka tuteithie gũkwĩrĩgĩrĩra kwĩ mbere ta ũrĩa twakwendete rĩrĩa twarĩ anini hĩndĩ ĩrĩa twahikaga nĩ twoimĩranĩtie ngoro Ngai mwathani twagimararĩ tũkĩgĩa na ũmenyo witũ tũkĩhana ta twatirika kĩgongona tũkĩeherera wega waku baba twainaga tũtinaga twaragia ciugo ciaku tũtiaragia twathiũmaga ũhoro ũcio nĩ wathirire Ngai tũcokie wega-inĩ waku tucokie kigongona-inĩ gĩaku tucokie wega-inĩ na riri-inĩ waku nĩ tondũ tũrĩ aconoku Ngai witũ nĩ tũhoete Ngai ingĩ tũgĩciria nĩwe tũrahoya nĩ tumĩte nja-inĩ ciaku tũgĩciria nĩwe tũragocithia Ngai tũiguĩre tha baba ndũgatũnine wĩricũkwo Ngai angĩkorwo nĩkĩo warakarĩra generation ĩno rĩ nĩkĩo twaingĩha mbĩrĩra-inĩ rĩ nĩkĩo twaingĩha mathirĩ-inĩ rĩ nĩkĩo twaingĩha mĩrimũ-inĩ Ngai ringwo nĩ thori matu-inĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa ndandi tondũ nduhi wa kurakara ri gitucokie wega-inĩ waku thiini wa ritwa mwathani Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen. Yes. So thank you muno makiria ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe niguo twacokia ngatho amina ndia kumenya tukinyitie ku uguo tukiuga ameni ukorwo ukihiuka thimu-inĩ yaku niguo nigetha tokurathimwo tu ni wega tugeka kaundu ga gutigĩrĩra ndungata ĩno ndĩgakinya rĩmwe tũigue nĩ yoirwo niguo represent thirĩ nĩ ũgwati mũno nĩ ũhoro wa ma so namba ya thimũ ĩrĩa ũgũikia kanyamũ gaku na tũroiga atĩrĩrĩ tabarĩra ĩno tũigire nĩ twethaga 30,000 ĩta njĩra ĩmwe ya kũmũrĩhithia bill yake ya thibitarĩ ya ti mũrimũ arwarĩte nĩ covid no agĩthiĩ nginya ICU andũ aingĩ nĩmatigirwo na bill nyingĩ mũno makĩria we nĩ ũmwe wa andũ acio na no harĩa akĩhotire kũneana kĩndũ kĩngĩamba kũnyitĩrĩra agethe mbeca tondũ agĩikara thibitarĩ na ithuĩ tũgĩũka kũhunjia thibitarĩ nayo nĩ tũramĩ enjoy mũno yone nĩ twĩ sawa ũgethe mbia ũke kũhunjia nĩkĩo tuga twethe no korwo nĩ 30,000 ũcũ agathiĩ na mbere na kũboost na mbia igakĩra agaicongerera agatwara kũrĩa amen. So rĩa tumenye twina cigana so far gatũme tũtigie cigana na twina 4,700 haha na no tũgĩthiĩte wega so oya namba ya ndungata mahe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47 Robert Kamau Irungu na noyo tũhũthagĩra mũndũ rĩrĩa kũbatara ona boyo no yako so ndio twina 11,000 na 400 ũguo nĩ tũtigĩtie kĩndũ tũtigĩtie kĩndũ 18,000 na 600 so waiko wĩ hau nĩ warathimwo no ende gũsupport bill yake nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩhithia bill tũikĩrie nĩgetha ihingie 30,000 tũrĩkie na gũciga tũrĩkagie na 45 tondũ ndona ndagĩka ici nĩ irathiĩ cikaingĩhanga mũno nĩgetha tũkahota gũ save time ya kũmaririkania so namba ĩ hau 0721 961 047 0721 961 047 mbeca icio nĩ cia kuongerera thĩinĩ wa bill yake bill ĩrĩa ĩ thibitarĩ na no wega tũkĩmũririkane tondũ Ngai nĩ amũririkanire na akĩmũhonia nĩgetha oke tũheage ũhoro no nake agĩtiga bill tũgũthiĩ tũkĩmĩrĩhaga kahora kahora kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia na Ngai nĩ arĩmũrathimaga thank you Phoebe Muthoni nĩ watũma ciringi 500 God bless you so much wewe wĩna 1,000 yaku wĩna 500 maku wĩna 5,000 ciaku 10,000 ciaku tũikĩrie tũkinye 30,000 na Ngai nĩ ekũmũrathima gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathima ndungata ĩrĩa ũtungatagĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathima ndungata ĩno mwaka ũyũ ĩtanathira ugaga nĩ ndamũrĩhithirie bill last year na nĩkĩo Ngai arathiĩ na mbere na kũnjĩka wega okorwo atũmire ciringi 500 na cigũtũra ikwaragĩrĩria ririkane no maguta nĩguo ĩndo tũtirakwĩra atĩ nĩ overringa nĩ sacrifice kana nĩkĩ
ndakwira cia kumurihithia na no thia keheri ungiigua ni ukutuma sacrifice yaku kando kana offering yaku kando ndirakugiria no ha twethaga cia guthii kuriha kuria thibitari akongerera nigetha tuthii na mbere na kurikiriria na Ngai nari murathimaga muno ha no ho angihota kuona platform teno na ni ndagiukire nayo na Ngai ni egututeithia ni njue ni gukuoneka. Thank you muno Sarah Moraya 300, may God bless you so much. Rosemary Zenge 500, God bless you so much. Phoebe Modoni 500, God bless you so much. No ndo twi haha aya tukwiroragira aya ni igana kuhota kuruta ngiri cio thate tondu Ngai ni njue ni amahotithitie so twikio na ihenya na Ngai ni akomurathima uhoro ucio korwo ri mwega na no tugithiete wega so nguthi ngimuheaga ithabu riakwa tutigetie ngiri 17 na magana matatu no ciratiruka tutigia ngiri 17 na magana matatu oguo ni twatumirwo shiringi 500 ni Josiah Mugeka Ndirangu ni arathi muno na menya akoragwo ari muthikiriria witu behind the scene na mushirika witu behind the scene turekagia riu ni iguo maguta macio keje kio konyithania na neguo Lucy Kamiri ni atuma shiringi ngiri na God bless you so much asante sana alive the wake no turaikuruka no tuthiete riu tucoka tweherie 1500 hau tukuwa twatigia ngiri 15 na magana 800 kiwa kiri kindu kinini na andu ari guku mutwe andu wendi guku riu gwiciria mangihota gwikio mundu kanyamu ri ngiri cio thate twakiona cia muthenya wa umuthi na Ngai one ni tukeragia neguo Ngai mwega thina mbere na kuriha mbiro niguo makirugia mwaka wega wa Ngai umaigane so rocio ni mwega na koguo eko wi hau namba ndagwikirira hau 0721 961 047 0721 961 047 tugukwira kirio gutuhebe we tuhekirio kuigwo kienda to no tugwitie ngiri 5 okorwo kwenda kuheana 10 no tugwitie 5 okorwo kwenda kuheana ngiri no tugwitie ngiri 2 okorwo kwenda kuheana 5 ona riu na thank you muno akina Penny na Benjamin Mpora nere matumire maria mbere na kina Fresha Hutchinson, may God bless you so much na andu ayo othe nginya kuria nyuma makano kuigua ange magweta no cio Phoebe no ndimugwethirio na kuria na no iguru no guo maiguikaga nginya Ngai ndika ni moyo uguo nginya Ngai riga Penny na yani ndikire kaundu ujeni Penny noria ni na Ngai ngira hago ujeni Penny noria na Penny na gukurathima ni tuthiete wega nawe ni urandanga na kirathimo kihanguri na icio ti jokes baro nginya iguru no guo mwekai tondu mundu wothe wikaga wega riu ni igongona arutaga ya kuhutia Ngai tondu Ngai atiga nabathi imwe ena gitumi au Ngai ni gitumi kia nabathi eno ni gitumi kiria giatumiria rehe show ino umeta thibitari na tigie ni kiria giatumiria tumenyane nawe warwara tondia kuyu tari murwaru twajoe barothi ni kiria giatumiria thia ICU to niho ndagutekeire serious niguo tondu wokire Facebook ni ndia kui twathiaga matugo ndia migunda ngionio ni friend kahura ni mundu wa Ngai anga nita hatirikire ona ndari muringe muguthirira wa guthithio ni nyamu yo ri ndiari gutigie ndiari ndigi na ni manduka ndaka ngumiririe we ratwirorera kuguthwo ni murimu muno tikuga ni wathira ni hari Ngai hinda ringi aheanaga tetikire kumucokerera uira wa ma ni Ngai mwega na Ngai mwihoke atigagia mianya imwe na gitumi riu ni oe gitumi kia mwanya uriku ni undu wa mundu wothe ucio weta Penina niki atigagia mianya iyo nigetha andu acio no makona gwa kurathimira niguo so no tuthiete wega muno makiria ndekera kuheaga ithabu tuthiete muno tukitoetigia ngiri 11 ecio ni Ngai tigia ngiri 11 tondu riri Hilda Kigara aituma tuna matatu meri matumone Elizabeth Gishini na mundu gwitwo masababu yetu 530 meri zero getuma 400 ndio kuona no turathi wega twetigia ngiri 11 na 400 eni Ngai arogo ngiri 11 na 400 Ngai arotura marathimite marotura monete guoko kwa Ngai niguo wega wa Ngai uturanagia hamwe na thini wa ritu ra Jesu Kristo so tutigie ngiri 11 na kindu iguru so namba ni 0721
961-047 nĩ njũĩ nyuma kũmwĩtia mbeca na ndikanoga nĩ kũmwĩtia mbia ndikanoga nĩ kũmũrehithĩria irathimo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndoka haha ndakwĩra ũrute waruta mama morathimagwo kĩrathimo toima ũgĩe mũthenya ũcio so through gwĩtĩkĩra kũrekereria mũthenya ũcio harĩ kĩrathimo gĩũkaga ũguo the more ũranyona online ingĩtia the more ũkoragwo na chance ya kũgaya kĩrathimo Lightwood Gaming ya pastor tũrathimaga mũno thank you mũno makĩria Lightwood Gaming God bless you so much na nĩ ũmwe wa arĩa matũma na no megũtũmĩte nginya na kũrĩa so thank you so much so Naomi Wangari Ngai witũ akũrathime ngiri na matatũ nĩ cioka thank you rathimo makĩria thank you so no tũthite wega twatigia ngiri 10 just 10,100 wewe hau utekĩte kaũndũ ĩka kaũndũ Ngai ahonokirie pastor nĩ ũndũ witũ ũcio nĩ Felicia Hutchinson oiga ũguo thengiũ tuonake harĩ ũkĩndongerera haha nĩ wega nĩ kũmenya ũguo tondũ nĩ ihinda ta rĩrĩ atũmire Ngai akanduta ici ũcio ndoiga Naomi arĩ kũrĩa Sweden Naomi geithĩka mũno makĩria Sweden no tũgoka mũthenya ũmwe kũu amen ndũgũrehe Njiriku biũ no tũgoka namba nĩ 0721-961-047 0721-961-047 rĩu hau nĩho wike kũruta Robert Kamau Irongo Robert Kamau Irongo kana Robert Irongo rero ita macio matatũ kana macio merĩ no nĩ kũrĩ ũrĩa arahũthĩra Sendwave na Odremit Robert Kamau Irongo better na Ngai witũ mũrathime mũno makĩria kĩrĩa kĩngĩ mũmĩrĩrie we nĩ kũrĩkia bill ĩyo ũcio noguo ndũrĩ ũngĩkorwo ũkĩmũhe pressure thaa ici na ĩgũthiĩ tũmĩhũthĩtio kahora 0721-961-047 0721-961-047 nĩnjũĩ mũrathimĩku nĩ kiugo nĩ ũrathimĩkaga na koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũrĩhithia pastor bill tũrĩhaga ngiri 30 o session hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha twarĩria nĩ tũgetha 30 nĩgetha cigathiĩ na mbere na kũrĩha thibitarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Haven Hospital Rwai na tũigire ona ũngĩenda gwĩtia akaunti ya thibitarĩ ũmaikĩrie ta ngiri 250 uge cirute nĩ ũkũnengerwo na nĩ ũgũkora failo yake kũu so Robert Kamau Irongo 0721-961-047 0721-961-047 na ũhoro ũcio nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwega ũtigĩtie ciringi ngiri 10 andũ a Ngai just 10,000 10,000 only icio nĩ mbeca ingĩrutwo na mũndũ ũmwe kana andũ erĩ ithano kana andũ atatũ kana andũ ana marute 2500 mũtigĩke ũguo na ihenya na Ngai nĩ kũmũrathima nĩerutĩri mwaka ũyũ tũkĩũhinga rĩu wĩ mũndũ ũmwe mũrathimĩku mũno tondũ nĩ waririkana ũcoke harĩa mwarĩrĩire kĩrĩko na Ngai thiĩ ho ũmwĩre baba nĩ ndoka nĩ njũĩ nĩ ndatigire ũtungata nĩ rũnano waheire indo ngĩkũnyarara ona nĩ andũ riga ũgabanga rĩrĩa mũndũ atarĩ na no ũrĩa Ngai nĩ endete tũtonge kũheana nĩ kwega no rĩu Ngai arigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩo ndigagwo Ngai nĩ ambaga kũigĩra andũ mwana wakwa nĩ ndĩmũ ũyũ ingĩmũhe ũyũ namjua vizuri ũyũ ingĩmũhe ngari no gũthiĩ tũranwo rĩu akona reke ngũigangĩre nĩgetha ndũgakiume wega-inĩ wa horo no manake hoto nĩ atĩrĩrĩ kũrathimwo nĩ kwega mũno barũthi tondũ nĩ kũrathimwo gũtũma maũndũ macenjie no nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩtũra na iratũ twĩkaga cia sadaka tũtingĩtũra na DH iria twĩkĩraga no nginya twĩkĩre shambusuta twĩkĩre iratũ cia goro twĩkĩre nguo njega no tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa baba witũ atwenjire tũtingĩtũra na Suzuki karĩa gahunjia hunjia kwanyu gĩcagi-inĩ maĩ na Suzuki mũno kwanja niĩ Suzuki cia mbere ndacioneire kũu kĩarĩ kũgũrũ kũigana ũũ ngia ĩiganaga ũũ yekĩragwo ũguo ngia nene mũno no nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩtũra ũndũ-inĩ ũcio Ngai nĩ okaga agacenjia maũndũ no acenjia maũndũ rĩ tũtikariganĩrwo na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matwĩroragĩra haha Barũthi TV niĩ nĩ njũĩ nĩ abata na nĩ njũĩ nĩ maiguaga Barũthi no na andũ arĩa Ngai akũheire thĩinĩ wa Barũthi TV tondũ andũ acio nĩ mahũragĩra thimũ mũno nĩ andũ mahũragĩra thimũ manyihĩte na mena wĩtigĩri wa Ngai mũnene mũno makĩria na no kĩo tũmeraga o mũthenya
tuture twenyihirie baba no megutura mari andu arathime megutura mari arathime ona aria mari bururi wa ugeni matigoka Kenya toria mathire ndina wira muiganu Ngai egutura matugite no tugi munene yes atuthiete wega twatigia 8,900 tondu Perpetual Ngugi ni atuma 5 Stella Malethe ni atuma 5 Beldin Masakwe ni atuma ciringi 200 arora thimu twatigia 8,900 tutumire ciaku 5 wetha tumite tuli andu iganu akahota kurithi mbeca icio tutego strago uria twikaga tondu ni mukio niguo twikaga kuri hi mundu mugeni ungikorwo uka uguo niguo twikaga every time twethaga 30,000 muthenya wothe turoka haha pole ntukoretwo twi inconsistent na thiku iria pastor okaga initially nguo ni guka mande hwaini no ni ndu wa thiguku ri kurakorwo itugucoka maundu wega macokereria ono muthu tugire atiri Ngai to ni atuhe time ri twaririe mwaka utikareke mwaka utanathira ati urire na nikio twarikanira na neroreria itu ati ithuothe ni tuguthi he baba twe moko na iguru twire Ngai ni wagiriire thank you ni kuria wanyenjire thank you baba nega kuo karia itacenjagia ati ni niu mwathani thank you ni kuria twanyararitwo haruthi witu nä kå rä ndå manyaranaga må ndå nä kå rä ndå manyaranaga må ndå nä ndärathomire mandä ko ndäramaka må no Daudi kå rä andå mamwä rä te atä agä thiä kå rå wa mbara no arekereirio cionje na itumumu irwe nake nä kå nyararwo kå hå thio araiga nä kå hå ra na mbara ke å rwe na kogå rå kaga ithuĩ no tå kå rekereirie cionje na tå kå rekereirie itumumu tå tingä kå hutä ithuĩ na nä tondå Daudi arä na maguta ma Ngai mandä ko maigaga ahå ranire itå ra rä u akä rä tunyana nginya å må thä rä tagwo itå ra rä a Daudi o makä må hå thagia nä andå igana manahå thio å må thä harå thä witå nä andå igana manahå thio makiuma kwao tondå matiarä tå ratå tå gä rä tondå nginya nä ngä nä mahutahutä tio nä tå tutu makahå thio makiuma kwao nä kåäkaine kabamä rä karä a kahinyä rä rä ku no nä tondå wa wega wa Ngai itå ra å må thä rä tanagio nao ndå ngä aria ciugo irä tegä te kwa må thuri arä wä na harä a bamä rä yake tondå nä marathimä kana tiguo kå rä yes Ngai witå nä mwega kwa må thuri wä ngui nyingä kå rä kwa må thuri aithagia makå rwe ndå ngä iga ngui o guo arä a endå kå rä a kwä ngä tie rä a nene å ngä kä ra ngä ti nene gwaku ihingä re kå rä a kwä irio thaka ya TV kå rä a kå rakirwo kanyåmba keho kå rä a kwä nyåmba ya ngå kå itå ra rä a Daudi itå ra u nä rä ambä tie gwä two itå ra rä a Daudi o rä rä a rĩetagwo kamũciĩ ga thĩ na githĩ ti Ngai mwega tå rotå ra gwake tå rotå ra tå må gocithagia mwaka ũtanarå ga tå roturia marutwo moko na igũrũ haleluya twä re Ngai tiganewe tå ine rå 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 tiganewe tiä å ngä hana haya koko wicä te Gladys Bata happy birthday no koretwo no ririgana no ngwenye nä ngå må wicä te Nafika geithia pastor all the way from Seattle tell him thank you for wishing me a happy birthday nä ngå mwä rä te arathimwo na tå re må no nä må rata wakwa må no thank you so Facebook yes andå a Ngai nä kå rä kia tå rarä kia tå thigä tie kä ndå kä nini må no na gå kå rä a hå nä andå nginya maraita bitcoin wamenya kä gä thakä rä njaragia na andå akwa diaspora nä njå å guo nä pastor akä iya ndagätemerera no nä Ngai mwega aretinä hake niguo twatigia 8,700 Joyce Chine thank you no atuongere 200 thank you so much tutigä tie 8,000 andå a Ngai ongererai hau na ihenya nä getha tå rä kia warani no ndä rahera tondå nä njå ndå roka wega må no na nä gå kumbuthara ngumbuthå rire twarä rie mwaka å tanarå ga ndagå thai na wanjä ra ndä raigå nä å rakå ra å katu twarä rie arata yaitå tondå nä kå igua nä ngå thiä mwaka å tanarå ga itaranä irie na arata yaitå ngaigua å ru må no nä wega tuge kå rä må ndå wothe tå rå magä rä ra tå kaha tå kahunjia tågacoka tondå pasta tå kä menya no imä te thibitarä arä na covid na nä na mbä ru nene må no ya mirioni 3 tå kä menya natigä tie mirioni 1 na 500 na ndamenya nä tå tirå kä te tondå tå ithirio session twahunjia tå getha 30,000 tå kamå boost agathiä karä ha thibitarä å horo å cio å gakorwo å rä mwega so nä wanyita å horo å cio Gladys Bata rä u nä wanyita å horo å cio rä u nä kä o twä kaga å guo every session twethaga 30,000 na nä cio tha icio tå tigä tie kä 8,000 na 700 ici ti mbeca cia kä kana sacrifice kana offering aca nä cia gå tirwa thirä harä wa thibitarä na Ngai nä mwehokeku tondå nä athiä te atå teithä tie asante Yesu yes I will set the balance
Hallelujah. Gladys Bata. Outside the balance. Amen. Hallelujah. Akigwa limno. Yangwa. Naigwa ndarastrago. Uje ndutire handu itego ndagucomoka. Ndimucomorire handu. Ndona ni kuigwa mwaka ni ukuruga. Tutaranirie na athikiririe itu. Ngaigwa uru muno. Ngaigwa ona kawajoke ndimere hai. Ndimere tu hai. Joke. Anikio muthu tinaria muno ora twaragia. Muthu kuma kwamba kumera. Nitumende. Gladys Bata, said the balance. May God bless you so much. Amen. Na kuonekanire. Na wewe wothe watuma Ngai witũ akuririkane wewe watuma meri 5,000 3 igire Ngai akũrathime mũno makĩria. Na Ngai nĩ akwendete. Amen. Na we kĩrathimo kĩrĩa weĩtĩrie nĩ kĩnene. Nĩ wamba weheria ũhoro wa ndwari gwaku. Nĩguo biũ ndikanone. Na ndikane mũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraparticipate thĩinĩ wa ndwari ũkoragwo ũkĩingata ndwari biũ nĩ ma ũkoragwo ũkĩingata ndwari na mĩrimũ gwaku. Nĩguo ndwari na mĩrimũ nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ni tofauti muno. Mũrimũ no ũkorwo wa kawaida. No ndwari nĩ ũkaga tarĩ kĩrumi. Bas. He kĩndũ werirwo ũtware ũndũ atwarire. Na ndwatwarire. Ndwari igoka. Gĩkũririkania. Ndwari ĩyo ndĩngĩrĩ ho. Twara ndwari. Ona wetete ũgĩburana. Twara ndwari. Nĩ cũcũ wanyu. Ona ũngĩkohorwo nĩ pastor. Ona ingate ndaimono. Nĩkĩo ĩtagwo twara ndwari. Ndwari twara ndwari. Yes. Ana pastor wake akũmbe ndaimono. Gũtirĩ ndũrĩ onake. Ndwari no nginya ĩtwarwo. Ndwari no nginya ĩtwarwo. Nĩkĩo ĩtagwo twara ndwari. Aha. Anyithoro ũcio. Ona Joshua ndaroi. Twara ndwari. Nĩkĩo ĩtagwo ndwari. Kwĩ mĩrimũ specifically yũkaga he kĩndũ wetirio. Ũndũ ona andũ betĩtio kĩndũ gĩgatwarwo kona mwana nĩ arahũka. Nĩguo. Mwana ũcio ndararwarĩte atĩ nĩkĩ? Nĩ he kĩndũ wetirio kĩa assume. Ũkiuga gĩkuire. Na ndũrigera ũmũthĩ nĩ gĩtwaragĩrwo nginya mwana ũrĩa mũkũrũ ũtuĩtwo. Na rĩu ũhoro ũcio barũthi no waria haha ũteithia andũ aya mũno. Na nĩ ngenaga rĩrĩa andũ megũteithĩka. Tũrĩũka tũchambue haha ũguo nĩgetha tondũ rĩrĩa andũ aitũ nĩ matukanĩirwo matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na thĩ. Maraigua gathĩna goka pastor reke ngwĩre niĩ ngoma buatĩte kana panado. No andũ ũyũ no ũkorwo nĩ kĩũndũ kĩenjeretwo kĩrabatara gũkũrwo kĩehere. Otherwise ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ tũrĩũka Ngai atũteithie. Ũmũthĩ kuma mũthenya wa kũmawicĩra mwaka mwerũ mwega, riri wa Ngai, ũhotani wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Nĩ njũĩ nĩ twendete andũ aya mũno tondũ nao nĩ matwendete barũthi. Piũ andũ aya matwendete igana kwa igana. Mahoere ndagĩka igĩrĩ tondũ ndamenya Gladys Bata nĩ igana gũtũma balance. Nĩguo. Ũguo tondũ tũmĩeterere oigĩte rĩ gũtirĩ na ndau. Gladys twĩtĩkĩtie biũ na mũndũ wa Ngai Gladys. Na mĩaka ĩyo yaku nĩ twamĩrathima tondũ ũmũthĩ uma na birthday. Yes. Otherwise reke tũcokie ngatho. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ twoka mbere yaku Mwathani nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambara nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ tũkwĩrirĩria mũno gũkorwo twĩ handũ ha Mwathani na tũkwĩrirĩria nĩ tondũ nĩ twendete andũ aya matwĩroragĩra. Na nĩ tũkũiguithĩkaga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ndũgathire tũtaranĩirie nao baba. Nĩ twaria rĩu kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ marũgamĩte na nĩ kuma rĩa ndokire handũ ha Mwathani. Jehova nĩ matũmĩte stress ithire tondũ ũndũ ũyũ Mwathani nĩ ũranjĩkĩrĩte ihoru. Ona ngĩhunjagia no ndĩraigua hena kaũndũ gatarathiĩ wega. No tondũ wa andũ a kũrũgamaga naniĩ Ngai nao marathime. Mehererie ndwari na mĩrimũ kwao. Ngai ũmatũgĩria mwana ciana ciao na family ciao mone guoko gwaku. Thengiũ Ngai makĩrũga mwaka ũyũ tũngĩaga kuonana rĩngĩ. Jehova Ngai umeke wega no maririkane. Tũngĩonana mwaka mwerũ Jehova marahe mawĩko maku no tũkoiga nĩ wega. Thengiũ nĩ tabarĩra ĩno, thengiũ nĩ TV ĩno ya barũthi. Ngai witũ toro ũguo ona ndungata yaku mũrathime. Nĩ ndungata kwĩnyihagĩria, nĩ ndungata kwendete, ĩtwĩtaga twarie ciugo ciaku ha Mwathani. Ngai nake mũtũgĩrie na family yake. Twacokia ngatho na twagũtĩa. Tũigane wega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Hallelujah. Wow. So thank you so much. Na natobia kuisho happy new year already. Thank you. Nefresh ya Chinson. Asante. Ne ability to wish happy new year. Na nesia to mone Gladys. Thank you. Gladys. May God bless you so much. Amen. Gaya kuoneka dede. Amen. Adukanage mwana witu. Amen. Dukanage Gladys. Ya tukashigaya oguo. Ici na haha, ici na mucie, ici cukuru. Niguo. Wow. Ngari. Niguo. Na gakuo. Onorocio. Yeah. So mbarikiwe sana ndimwendete muno ni kunjigua. Makande mwaragĩria na mũtinjũĩ mũkanjigua andũ ijani ndimoi. Niguo. Magũtĩte ũguo. Nyuma kũndũ mahe ngirigana rĩa kĩndũ. Wow, wĩti Ngai. Ũcio nĩ. Haha nĩ manyongerera ingĩ thate. Nĩ Ngai. Kamũira nĩ mahete cia mera. Kabisa.
Ndimwendete inyuĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na thengiũ nĩ kũnjĩhoka, mwanjĩhokeire mĩgũnda, mũkĩnjĩhokera thaitũ cianyu, mũkĩnjĩhokera mbeca cianyu. Rĩu mũndũ arokire gũtũma mbeca haha thimũ-inĩ ĩno. Igana. Tarĩu atiriri, rĩu ndokeire na magana manini ndĩrathoma message. Na kwendwo nĩ Ngai. No nĩ ũĩ atĩ ciĩ hau nĩ ciakinya. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ kũnjĩhoka. Kwĩhoka nĩ choice. No na kwĩragwo wĩhokeke nĩguo wĩhokerwo. Koguo no nginya ũkorwo mwĩhokeku nĩguo wĩhokerwo. Ndũngĩhokerwo ũtarĩ mwĩhokeku. Na nĩ moĩ moka kwa barũthi me moko-inĩ mega. Ona ithuĩ tũkĩhunjia gũkũ tũiguaga twĩ harĩa hatwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũhunjagia na ũrugarĩ tũkahunjia na ũcamba tondũ nĩ tũĩ. Na ithuĩ nĩ tũĩ rĩrĩa twamenyire njĩra ĩrĩa yo. Twarire Ngai reke tũgere njĩra ĩyo. Wega. No yage andũ aingĩ tũnĩ njeke. Na tũtiendaga kũgemereria mũno twendaga kwaria ũrĩa ndathi witũ tondũ wega barũthi atĩrĩrĩ ona ũhoro ũtwaragia rĩ tũgĩtetera ta we kiugo njĩrire atĩrĩrĩ ndũreke tũtetere Ngai ona twakũra tũgakena. Ngũriga atĩrĩrĩ mũtungatĩri he hĩndĩ ũgakũra na nĩ wega mũno ũtũũre ũteteire Ngai tondũ hĩndĩ ĩyo ũgakũra ndũgecirie atĩ YouTube ndĩgakorwo kuo ũkaingĩra ũkarigwo Ngai nĩkĩ nderaga andũ kiugo gĩkĩ gĩtiranjarĩria nginya ndĩ mũkũrũ na ndĩraragia nĩma ngaigua nĩma nĩndatetagĩra ndathi witũ thengio kĩgongona kĩa mũci wa matumbĩ gĩgokĩra ona gĩkandirikana ndĩ mũkũrũ gĩkanjarĩria ũkũgĩa haiya kumbe no ndeyaragĩria atĩ ona ndakũra no ngaigua kiugo ndaragia gĩkanjarĩria. Nĩ wega ciĩko iria ũreka ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonekanaga ndĩ mũkĩgu mũno ngũkwĩra ma tarĩu hau nyuma thire rĩ we nĩ wĩti hakuhĩ na ndingĩtia maguta nyuma gũteithia niĩ ko ndathi gũteithia thiaga gũteithia period. So nĩ nyonekaga rĩmwe ndĩ mũkĩgu mũno na niĩ ndĩ mũira na gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca niĩ ndĩ mũira no nĩ tuga hinyĩrĩrĩka nĩ tondũ ona iria wĩ nacio nĩ Ngai ũkũheaga. Ũguo ndũrabatara atĩ ũkorwo ũihũire indo thĩ ng'ima nĩguo wĩ wika ndũrabatara kĩndũ kĩnini Ngai akĩrathime wonekanage wĩna indo na akũhe afya. Maya mangĩ mothe rĩ ona ũngĩbanga ngari na raini cikinye o kũu ũcoke ũrware ũmĩroraga ũguo ũrĩa cirio harĩa athiĩ ũrumĩigua kana ũruma ndũngĩtija kana ũrwarĩte gwĩ thibitarĩ ũkawĩragwo ng'ombe nĩ iciarire atĩ ndũĩ imeni nĩ njiaru ndũĩ nĩ hayo rĩu ona wanyita kĩndũ atĩ rĩu ũrerwo meni iciarire tũna na wĩ thibitarĩ nĩ hayo thiĩ na kũu ona atĩ mũndũ na mũndũ nĩ ũguo nĩ mũgũtwarana nacio na kũu tondũ ũrarĩo nĩ mũtwe ũraigua to kũgũrũka mũtumia acoke ndĩaga hĩndĩ ĩyo twaragia nawe thigũkũ atĩ arĩa manegenire ndirathiĩ gĩcagi koguo naniĩ tondũ nĩ kĩongo ndingĩkĩra nginya mũrango-inĩ ũcoke wĩrwo meni nĩ ciarĩ ndũngĩnyita kĩndũ koguo wega wa Ngai nĩguo ũtũigana na namba no yo barũthi andũ mangĩenda kũhũrĩra tũhoe nao manjũrie ciũria na niĩ nĩ njoyaga thimũ na niĩ ndũkahũre thimũ yakwa na thĩna na niĩ mũtikoige ndioyaga thimũ nĩ pastor ũnjarithagĩria ndĩracire ngo haha ũguo nĩ njoyaga thimũ nani namba yakwa no yo 0721 96 1047 ĩyo no yo ũngĩhũra ingĩoya 96 1047 ya 21 Pastor Kahonoki mũrathimwo nĩ baba witũ mũgĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo na mũririkanwo nĩ Ngai hamwe na family cianyu na mawĩra ma moko manyu maririkanwo nĩ Ngai na tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa baba tũiyũrio na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana barũthi witũ nĩ tũĩ maũndũ nĩ mathũkire ona kanitha no ciakĩgĩire na tũmaũndũ tigaine no reke tũikare kwa baba nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai na twĩkũyũga nĩ Ngai. Thank you so much. Gladys Bata. Happy birthday and happy new year. Ndwene mwaka ũngĩambĩrĩria wĩtene. Nĩguo nĩ awambia tene. Awambĩrĩria mbere itũ. Rĩu happy new year and happy birthday. Thank you. Ndakena mũno on his behalf. Na kũrĩa tuma kwa baby Ann. Nĩndacokia ngatho. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria kũnjigua na kũruta mbia. Arĩa othe maheanire na arĩa maheana. Ngai witũ amũririkane. Ndigatiga kũmwĩtia kabai ndĩmwĩre ima. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ amũhete na nĩ akũmũhe nyingĩ nĩgatuonaga cia kũruta kũrĩa kũrabatarania. Ngai ndatũhete mbeca tũikare nacio tondũ egũgĩtuongerera atĩa twĩ nacio nĩ ũkarekereria agakuongerera. Ũguo mwĩtĩkĩre kũheanaga na mũtikananoge na nĩ ndĩmwendete mũno. Asanteni sana. Subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tukahĩtũkagwo nĩ kiugo ta gĩkĩ. So make sure before you leave confirm kana nĩ subscribe na kana nĩ uhihinyĩte hau ha join ũtuĩke member. Thank you so much. Mbarikiwe zaidi. Asante. Mwena nĩ ũkũriga twĩna gĩathĩ mũthenya wa Aramithi twakorwo tũkĩhoera andũ a kũrĩa diaspora na nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio. Aramithi no nemo. Nĩ ndĩramenya ina maũndũ maingĩ ona ndĩrarĩnjia tondũ rĩu hena ngathiĩ mathiko Kĩrĩnyaga
mbarĩ citũ. Okay. Yes. Twakorwo hamwe roho-inĩ. No twakorwo roho-inĩ. Yes. Thank you so much. So tunyitane muthenya wa Thursday. Yes. Tondu maundu angĩ nĩmaingĩhire mũno. Ndĩreciria gĩkũcenjia no ndĩrona ndahota kũcenjia. Gwakwa gwĩ thaa cigana? Kuma thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Cia mĩaraho. Okay. Nĩ wega. So thank you so much na mũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Amen.